thiini wa thama 33 mwaka-ini wa 14 ikuga atiriri, nake Jehova akimwira atiri, nie mwene na nie ngutwarana nawe na nie ngatuma muone uhuruko. Kuhoya Ngai ni gwikira witikio witu hinya na gwatuma urata witu nake wongerereke. Wewe Ngai ni thengiu ni gutuhe ugi no menyo wa kuhota kuhuthira thakame theru ya gaturume, thakame ria toragia Damathia na andu ake, thakame ria toragia Saitani na andu ake, thakame ria toragia mucukani na andu ake. Ndahoya utugi wa matu-ini uria utacenjagia no tagarurukaga. Ndahoya tha ciaku Mwathani cinginyirire na uhe roho wa ugi no menyo no tauku, na nigetha Ngai kigongona kia makanitha waku uikare uria urenda mahinda mama marigiririo. Nigukania thino uhoi wa mihianano, nigukania thino mawaganu, ndimamenyithie gutire Ngai ungi tiga we. Na nikio tabarira ya mahoya mahwa-ini ihaha ni undu waku we mutwiroreri. We karibu sana thiini wa mahoya-ini mahwa-ini, na we karibu sana thiini wa utungata-ini uria tuhetwo nie nawe ni Mwathani, nigetha tumutungatire, tumugocithie na tumutiithie. Haha turirikaga mahoya-ini na oroho kiugo-ini kia Ngai ni amu ni gukorwo mahoya ni matuteithagia kugia na ugima mwega wa meciria na wa ngoro. Ni kuri andu momeirwo ni uthio wa Ngai, ona irio matingihoera hamwe, ona mahoya malala salama matingihoya hamwe. Ndathia hunjia mena thumbi iria nene iria twikagira thaka ndune. Utheri wa tawa naguo ndugacoka guthera thiini waku onari. Onaguo mugambo wa muhikania na wa muhiki ndugacoka kuiguo thiini waku onari. Amu ahuri biashara aku nio marari anene athi, amu ndurire ciothe ni iraitithagia, ni irahetithagio ni mithaiga yaku. Githe inyue tinyue ciana iria ciagararaga watho na ruciaro ruhenanie. Ciana iria ciagararaga watho na ruciaro ruhenanie. Uhoro wa maheni ugatherema muno, uhoro wa waganu ukaingiha muno. No uyu Ngai nietereire kuona, tondu mandiko maroiga njokererai na nie ningamucokerera. Njokererai na nie ningamucokerera. Nyitanagira na Archbishop John Githiri o amombererio nginyagia wa gatano wona cihanda thaa 2 cia hwaini. Twirute maya na mange maingi ni o guku mitambo-ini ya Theophilus TV, murata wa Ngai. Kenagai hingo ciothe na muhoyage Ngai mutegutigireria na mucokagerie Ngai ngatho maundu-ini mothe, ni gukorwo uguo niguo Ngai endaga hari inyue thiini wa Kristo Jesu. Riu Theophilus Church tuthiete ona mbere kuhunjia injiri ya Ngai o handu hothe thi ya Roma. Ndanirira ndoiga wewe Ngai, ndanirira ndoiga wewe Ngai, na icoki riaku ni riega. Na nikio riu turagwitira igongona ria mahoya ma o mweri kuria Mother Church tariki 7 mweri wa 2 mwaka uyu wa 2025. Mihindo yothe haririirio kuoha kanitha na kuoha andu aku ni ndamituanga, ni ndamituanga, ni ndamituanga thiini wa ritwa ria Jesu. Inyuothe muranyite ogeni tugicokeria Ngai ngatho ni wendani gwata umenyereri wake. Ni ndakuinamirira uria uinamagirirwo ni athuri aria 28 maturumithagia mothiũ mao thĩ, makaruta thũmbĩ ciao, makoiga guthera niwe, makoiga guthera niwe, ritwa ria Ngai witũ rirogocwo. Tumuhoe na manaroho. Muthamaki wio thamakaga, thamakira atumia aria othe mari thiini wa Labour Ward, thamakira atumia aria othe maragia ciana, thamakira ciana iria iciaritwo tuku umuthi,
gutire mutumia utekuinukia mwana thino yothe ya Ngai Saitani uria ukuvangite na ciana ici ndarugama mwanya-ini na ithenya-ini ndoiga ni ndarega ndoiga ni twaregana na magongona maku mothe thiini wa ritwa ria Jesu tumuthathaie tumugoshe na oroho makiria twirute kugerera maandiko ma Ngai mutura muoyo lunguri kwanoneka gutire kindu gi thayu tiga mahiga tiga rukungu tiga giko kiingi no ngakenera Ngai tondu thakame ya murio iraitikire ithambie giko giki giothe ithambie uru uyu wothe thiini wa ritwa ria Jesu. igongona riri rigatongorio ni Archbishop John Githiri wa Theophilus Church na Theophilus TV na rikambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Ririkana nĩ kũrĩa Shiro, Ngomongo Maroroi Center along Northern Bypass. Ngai arokũrathima ũkĩharĩrĩria gũka. Mwiroreri na murumiriri wa Theophilus TV na makiria we ukoretwo ugitwirorera ng'enda-ini citu cia ukinyaniria uhoro mwega uri haha riu no twirorere karabiceni-ini yaku thiini wa Pang free to air decoders channel number 975 guku mwena wa Nairobi na matura maria maturigiceirie kuhoro makiria aranirire ithu kugerera thimu namba 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana twandikira email kugerera theophilustv7@gmail.com. Ngai mutura muoyo arokurathima. Thayu waku nĩ mũingĩ we Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ we utacenjagia na we utagarũrũkaga na we utokagĩrĩria gĩtĩ gĩaku gĩa ũthingu na gĩatha. Nĩ thengio mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri we mũthamaki wa thamaki. Nĩ wega nĩ tondũ wa ndungata ici ciaku cia thuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Nĩ wega nĩ tondũ wa arĩa marĩ gũkũ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya arĩa tũtungataga nao ona arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja arĩa tũhete arĩa tũtungataga nao. Twĩ moko-inĩ maku nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya mũingĩ na nĩ ũrĩ ũhoti mũingĩ. Twĩ moko-inĩ maku nĩ tondũ wĩhokeku waku nĩ mũingĩ igũrũ ritũ. Nĩ ngumo na ũgoci tũrenda kwambararia na kũrĩ we hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Tuciroretie na igũrũ mũno kũrĩ we gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Tũgĩkwĩra nĩ tuonete hinya na ũtorania waku. Tũgĩkwĩra nĩ tuonete ũkaru waku we mũthamaki wa thamaki. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩ twakwambararia na twakũnenehia mũno. Nĩ tondũ we ndũcenjagia ona kana ũkagarũrũka kana ũgokĩrĩria gĩtĩ gĩaku gĩa tha. Nĩ twakũnenehia mũno mũthamaki wa thamaki. Nĩ tondũ nĩ tũkoretwo ũrutani-inĩ wa Danieli. Nĩ tũkoretwo kiugo-inĩ gĩaku na gĩgatũrongoria gĩgatwerekeria o mahoya-inĩ. Nĩ tũkoretwo twambatĩte kĩrĩma thikũ 21 na rĩu nĩ ũtũhotanĩire Mwathani na tũkona hinya na ũnene waku. Nĩ ũtũmĩte mĩĩrĩ ĩno itũ yage ng'aragu. Nĩ ũtũmĩte mĩĩrĩ ĩno itũ yage kũhũta. Nĩ ũtũmĩte tũgũtaũkwo ũndũ ũngĩ Mwathani nĩ tondũ nĩ ũtũrutĩte. Nĩ tũnyihĩte mũno Ngai witũ na tũgakwambararia mũno nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtwaranĩte na ithuĩ rũgendo rũritũ na rũhũthũ. Ũgatũhotanĩra kũrĩ thĩna na kũrĩ gĩkeno. Ũgatũhotanĩra kũrĩ ũgwatio na kũrĩ mĩtino.
Bara ciothe ukarua no konania hinya no nene waku. Nikio turambararia moko maitu na iguru tukoiga wi mutheru ni tondu wa uhotani waku. Turoiga wi mutheru ni tondu nituonete hinya waku Mwathani, na tugetikia we niwe Ngai witu na niwe hinya witu. Ritwa riaku rirotugira muno. Ni thengiu ni tondu wa matuko macio mothe mahitukite. Ni thengiu ni tondu wa matua maria tuhotithitie gutua. Turi athuri na turi atumia na anake na iretu ona ciana nyinyi. Utuhotithitie gutua matua maya nigetha tukugocithie na tukwambararithie. Nikio turambararia ngumo na ugoci na tukambararia moko maitu na iguru tugakwira ni thengiu ni tondu wa uhotani waku Mwathani. Angi aitu tutireciiritie no tuhote gukorwo tukiambata kirima thiku imwe kana igiri. Angi aitu tutirakoretwo tugiciria no tuhote kuhoya thiku ithatu kana inya Mwathani. Angi aitu tutiretikitie no twihinge kuria na kunyua ni tondu wa uria twanatongorio ni Ngai yanda. Ni tondu wa uria twanatongorio ni irio iria turiaga. Muthamaki wa thamaki twanainamirira irio ici tari cio Ngai. No ni thengio ni gutigithukania mĩĩrĩ ĩno itu na irio. Ni thengio ni gutigithukania mĩĩrĩ ĩno itu na gia kuria na gia kunyua. Tukona ni hari kindu kingi kiega tungiria na tunginyua na nikio kiugo giaku. Gigaturithia gigatumenyerera, gigatuhunia gigatutongoria na tugakena na tugakoinamirira tukoiga ni wega Ngai. Ritwa riaku rirotugira we Ngai wa iguru. Ritwa riaku rironeneha we muthamaki wa thamaki. Tukiruta igongona riri ria gucokeria ngatho hwaini we wa muthenya wa umuthi. Turakwira ni wega ni tondu wi mutheru. Turakwira ni wega ni tondu wa uthingu waku. Turakwira ni wega ni tondu wa wihokeku waku. We utacenjagia no tagarurukaga. Ritwa riaku ni itheru Ngai kigongona kia matu-ini. Amukira ngumo na ugoci Jehova. Amukira ngumo na ugoci we uikarite guoko-ini kuria kwa Jehova Ngai. Nindakwenyihiria muno na ndagutugiria muno na ndakwambararia muno ni tondu ni nyonete uri hinya muingi. Ni uhotithitie kwihinga thiko ya mbere na ya keri na ya gatatu. Ukahotithio na thiko ya kana na ya gatano Mwathani. Ukahotithia mathaa merĩ na ithaa rimwe. Na riu Ngai kigongona kia matu-ini ngona ritwa riaku ni riri hinya. Ni utumite ngutaukwo ndungi tondu ndireciiritie no ukorwo gitwarana hamwe na ithui. No ni umenyithitie ni we ukoragwo uri hamwe na ithui. Thengio Ngai kigongona kia matu-ini. Ni thengio Ngai wa iguru ni gutuhotanira. Ni thengio Ngai wa iguru ni guturirikana. Ni thengio Ngai wa iguru ni tondu ni ukoretwo uri Ngai witu. Tuonete onene waku, tukona utorania waku. Ni twakwambararia muno Jehova Jire. Ni twakwambararia muno Jehova Shama. Ni twakwambararia muno Jehova Nisi. Ritwa riaku rirotugira we uyuritwo ni tha no tugi. Ritwa riaku rironeneha muno. Ni thengio Ngai kigongona kia matu-ini. Ni utuhotithitie kwihingo na mathaa 12. Ugatuhotithia kwihingo na mathaa 24 no gatutwara kahora kahora ni tondu wa rugendo rwaku Ngai ti rwa kwigumirwo muthamaki wa thamaki. Ni ngenetio ni unene waku, ngakenio ni utugi waku tondu ni utugite mĩĩrĩ ĩno Mwathani. Ona twihingite kuria na kunyua thu citu itingimenya ona itingitaukwo. Aria twetanitio nao matingimenya na matingitaukwo. Ni uhotete gutuhitha no gatumenyerera. Ni utumenyereire kuria turutaga mawira. Ni utumenyereire kuria twandikitwo. Ni utumenyereire kuria tuigite mawira biacara citu. Ngai kigongona kia mona twihingite kuria na kunyua ugaturuirira mbara cia mithemba yothe. Ritwa riaku rirotugira we muthamaki wa thamaki. Ritwa riaku rirotugira we Ngai uyuirwo ni tha, we Ngai uyuirwo ni utugi. Ni ndakwambararia muno na ndakunenehia muno Ngai witu. Ni ndagutugiria muno we Ngai wa iguru. We utacenjagia no tagarurukaga. We uthamakaga guku thi guothe no gathamaka matu-ini. Ritwa riaku rirotugira munene wa nene. Twi moko-ini maku ndagika-ini ino na ithaa riri tugigucokeria ngatho Mwathani. No ririkane ni tusacrificete mathaa 12 magukwira ni wega Mwathani, magukwira ni thengio Ngai. Na ni twetereire kuigua na ni twetereire kuona undu uria ungi utuhaririirie thutha uyu Mwathani. Tutigũtua na tutikuga, tutathikiriirie mugambo kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu, tutathikiriirie mugambo waku Mwathani, utatuhotithĩtie kwaria kugerera roho-inĩ waku mutheru, nĩ tondũ nĩwe ũtũrutaga na agatuthomithia. Nĩ thengio Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ twatinda itindo itiganĩte Mwathani,
no nĩ warĩkia gũtũgomania kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus TV, nĩ warĩkia gũtũgomania kĩgongona-inĩ gĩkĩ mũthamaki wa thamaki ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, nĩgetha tũrĩkanĩre, nĩgetha tũhote gũtwarana, tondũ maandĩko maroiga thĩinĩ wa ibuku rĩa Amosi 3 tũtiũhota gũtwarana tũtarĩ karĩko. Twagĩa karĩko Ngai ĩtĩkĩra kũingĩrĩra matua marĩa mothe tũgũtua. Twagĩa kĩrĩko na andũ aku Mwathani, reke tũgĩe kĩrĩko nawe, reke tũgĩe ngwatanĩro nawe, nĩgetha ũtũhũthĩrie wĩra ũyũ Jehova, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Nĩ ngumo na ũgooci Mwathani, nĩ rũgoco rũnene kuma tũnua-inĩ twitũ, tũgĩkwĩra nĩ thengio Mwathani, tũgĩkwĩra wamũkĩre ngatho citũ, tũgĩkwĩra wamũkĩre ũnene waku, nĩ tondũ nĩ tũtũranĩirie maũndũ-inĩ mothe. Ũhotani waku nĩ tũwonete Ngai, hinya waku nĩ tũwonete Mwathani, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha. Kĩgongona gĩkĩ kĩ moko-inĩ maku, wĩra ũyũ wothe wĩ moko-inĩ maku, ndũrĩ moko-inĩ ma mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Rĩĩtwa rĩaku nĩ itheru Ngai, kĩgongona kĩa matu-inĩ, ona nĩ rĩrĩ hinya. Nĩ njetereire kũigua ngumo yaku, nĩ njetereire kuona ũnene waku, nĩ njetereire kuona ũtoorania waku. Nĩ thengio nĩ gũtũririkana tũrĩ athuri a kĩgongona gĩkĩ kĩa mahoya ma hwaĩ-inĩ. Nĩ thengio nĩ gũtũririkanĩra atumia aitũ, anake aitũ na airĩtu aitũ na ciana citũ nyinyi ci moko-inĩ maku Mwathani. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũhotani ũrĩa ũheanĩte. Ngumo na ũgooci nĩ ciaku Ngai, nĩ twakwĩnyihĩria mũno Ngai wa igũrũ, nĩ twakwambararia mũno Mwathani. Amũkĩra ngumo na ũgooci Jehova. Nĩ thengio Ngai, kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ thengio Ngai, we ũiyũirwo nĩ tha na ũtugi. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno Mũrungu mwene hinya wothe. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we nĩwe mũthĩnjĩri mũnene kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ũthĩnjĩri waku ndũngĩigananio na ũthĩnjĩri wa mũhuro wa riũa, tondũ ũthĩnjĩri wa mũhuro wa riũa nĩ ũihũrĩte ũiru, nĩ ũihũrĩte rũmena, nĩ ũihũrĩte njukũ, nĩ ũihũrĩte mũthutũkanio wa iruka. No ũthĩnjĩri waku Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũihũrĩte wendo, ũkaiyũrwo nĩ gũkirĩrĩria Ngai, kĩgongona kĩa matu-inĩ, no kaiyũrwo nĩ ũtaũku mũingĩ na hitho nyingĩ cia ũthamaki wa Ngai. Nĩkĩo twerirĩrio ũthĩnjĩri waku, nĩ tondũ we wĩ mũtugi na wĩ mũheani, we wĩ mũtana maũndũ-inĩ mothe, na we nĩ wohanagĩra. Ithuĩ na tuohanĩra nĩ tũremagwo nĩ kũriganĩrwo, no we wohera, wohagĩra na ũkariganĩrwo. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, tũririkane no tũtoranĩrie. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge marĩ bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya, ona marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja. Ndamarigicĩria na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndetĩkia ũhotani na ũtoorania wa Ngai witũ ũrĩ igũrũ rĩao. Ndetĩkia hinya waku ũrĩ igũrũ rĩao. Nĩ thengio nĩ harĩa maikarĩte, nĩ thengio nĩ ũrĩa mareka ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, arĩa maikarĩte metha-inĩ Ngai, kĩgongona kĩa matu-inĩ, arĩa maikarĩte nyũmba ciana thĩinĩ mehithĩte, nĩ ndagũtĩĩa nĩ tondũ wao. Arĩa marĩ mawĩra-inĩ nĩ ndagũtĩĩa nĩ tondũ wao. Arĩa marĩ biacara-inĩ ciao nĩ ndagũtĩĩa nĩ tondũ wao. O harĩa mũndũ arĩ ndaria kĩrathimo, arĩ bũrũri-inĩ ona arĩa marĩ mabũrũri ma nanja, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Nĩ twacokia ngatho mũthamaki, nĩ twoiga wĩ mwega na wĩ mũtugi. Ũnene waku reke ũkorwo ũrĩ igũrũ ritũ, ũnene waku reke wonekane, hinya waku reke wonekane igũrũ ritũ. Tũtongorie, ũtũrĩithie na ũtũmenyerere. Twarana na ithuĩ ng'endo ciothe tũgũthiĩ, twarana na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe tũgwĩka, twarana na ithuĩ rũgendo-inĩ rũrũ tũnyitĩte. Jehova ndũkae gũtũtiga, Jehova ndũkae kũriganĩrwo nĩ ithuĩ. Jehova Ngai, kĩgongona kĩa ma, nĩ tũĩ wĩ hamwe na ithuĩ. Mbara cia ritũha nĩwe ũtũrũagĩrĩra, rũgendo rwa ritũha nĩwe ũtũhũthagĩria. Nĩ thengio Jesu, kĩgongona kĩa matu-inĩ. Kwenjwo marima njĩra-inĩ nĩwe ũtũrũgagia, koiguo ithukĩ nĩ ũtweheragĩria. Rĩĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Wĩ Ngai na wĩ mũtheru na wĩ mũtheru. Ũtugi waku nĩ mũingĩ nĩ ũtũtugĩte naguo. Thayũ waku nĩ mũingĩ nĩ wonekanĩte ngoro-inĩ citũ na meciria-inĩ maitũ. Ũnene waku ũgũtũũra gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, na ũthamaki waku ndũcenjagia na ndũgarũrũkaga. Nĩ kwĩrirĩria twĩrirĩirie gũgatũũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Ihinda rĩa kinya Ngai, kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ndũkanariganĩrwo nĩ ithuĩ, ndũkanatume muoyo wa tene na tene. Tũtigithũkanie na ũũru ũrĩa ũrĩ thĩ ĩno, tũtigithũkanie na ũhoi wa mĩhianano, tũtigithũkanie na waganu ũrĩa ũrĩ thĩ ĩno. Jehova, tuohithanie na ita rĩa matu-inĩ, tũhote gũkũrutĩra wĩra tũgũkenie. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo
Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen, amen, amen. mwiroreri na murumiriri wa Theophilus TV na makiria we ukoretwo ugitwirorera ng'enda-ini citu cia ukinyaniria uhoro mwega uri haha riu no twirorere karabiceni-ini yaku thiini wa Pang free to air decoders channel number 975 guku mwena wa Nairobi na matura maria maturigiceirie kuhoro makiria aranirire ithu kugerera thimu namba 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana twandikira email kugerera theophilustv7@gmail.com ngai mutura moyo arokurathima. Nende mwenda na muthenya umwe ningamuona uthio handu-ini ha kanitha wa Theophilus Church Jatha-ini ndina gitio na ngatho ngigwitira igongona mweri 14 mweri wa 2 mwaka wa 2025 thiini wa itura ria Jatha-ini Theophilus Church igongona ria windows na widowers singles na nio makari host na couples young parents nio magakorwo mari kuo wimwitire ni ugoka na wendo ni gugakorwo na igongona ria hali ya juu. Ngai amurathime mugiuka. Hallelujah. Ni ugoka tunyitanire tuhoe hamwe na twitikie ati Ngai ni atwendete ithuothe we munyiti ugeni. Kenagai hingo ciothe na muhoyage Ngai mutegutigireria na mucokagerie Ngai ngatho maundu-ini mothe ni gukorwo uguo niguo Ngai endaga hari inyue thiini wa Kristo Jesu. Riu Theophilus Church tugiete ona mbere kuhunjia injiri ya Ngai o handu hothe thi ya Roma. Ndanirira ndoiga wewe Ngai, ndanirira ndoiga wewe Ngai na icokiri yaku nĩ rĩega. Na nikio riu turagwitira igongona ria mahoya ma o mweri kuria Mother Church tariki 7 mweri wa 2 mwaka uyu wa 2025. Mihindo yothe harĩrĩirio kuoha kanitha na kuoha andũ aku nĩndamĩtuanga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Inyuothe mũranyitio ũgeni tũgĩcokeria Ngai ngatho nĩ wendani gwata ũmenyereri wake. Nĩndakũinamĩrĩra ũrĩa ũinamagĩrĩrwo nĩ athuri arĩa 24 maturumithagia mothiũ mao thĩ makaruta thũmbĩ ciao makoiga gũthera nĩwe rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Tumuhoe na manaroho. Muthamaki wio thamakaga thamakĩra atumia arĩa othe marĩ thĩinĩ wa Labour Ward, thamakĩra atumia arĩa othe maragĩa ciana, thamakĩra ciana iria iciarĩtwo ũtukũ wa ũmũthĩ. Gũtirĩ mũtumia ũtekũinũkia mwana thĩno yothe ya Ngai. Saitani ũrĩa ũkũbangĩte na ciana ici ndarũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ ndoiga nĩ twaregana na magongona maku mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tumuthathaie. Tumugoshe. Na oroho makiria
twirute kugerera maandiko ma Ngai mutura moyo. Rung'uri kwanoneka gutire kindu gi thayu tiga mahiga tiga rukungu tiga giko kiingi no ngakenera Ngai tondu thakame ya Mũriũ iraitikire ithambie giko giki giothe ithambie ũru ũyũ wothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Igongona rĩrĩ rĩgatongorio nĩ Archbishop John Githiri wa Theophilus Church na Theophilus TV na rĩkambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Ririkana nĩ kũrĩa Shiro, Ngomongo Marũrũ Center along Northern Bypass. Ngai arokũrathima ũkĩharĩrĩria gũka. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Wega waku Ngai leke unjigane, kiugo giaku Mwathani leke kindongoria rikio. Ndahoya gutherio na kwamũrwo nĩwe na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe na kũnyitwo guoko nĩwe. Thĩ nĩyonaga ndĩ mũndũ mwĩhia, kĩrĩndĩ nĩkĩonaga itagĩrĩire, arĩa tũciaranĩirwo nao na arĩa twĩtanĩtio nao no mone ndĩna mageca. No we wĩ Ngai, ndahoya ũnjiguĩrĩre tha rũcinĩ rũrũ, ndahoya ũnyambararie rũcinĩ rũrũ. Mĩtego nĩ maingĩ na maũndũ nĩ maingĩ marĩa andũ aku mategagĩrwo na maigagĩrwo, no we nĩ ũhotanagĩra, we nĩ ũndirikanaga na we nĩ ũnyitaga na guoko gwaku. Ndacokia ngatho nĩ tondũ wa ũgitĩri waku, ndacokia ngatho nĩ tondũ wa riri na ũhotani waku, ndacokia ngatho nĩ kũnjĩhokera mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ, gũkorwo ndĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ ngĩhoya na ngiuga wĩ Ngai. Ndakwambararia mũno mũrĩithi mwega, ndagũtũgĩria mũno Ngai kĩgongona kĩa ma, na tondũ nĩ ũrĩ tha na ũhoti, njiguĩrĩra tha tu ũndigithũkanie na waganu wothe, ũndigithũkanie na mehia mothe, ũndigithũkanie na mĩtino yothe na mĩkosi yothe na mathĩna mothe marĩa moimaga kũcimu. Njohora kĩoho-inĩ gĩothe njohetwo, nduta ruo-inĩ ruothe ndĩ thĩinĩ waruo, nĩ tondũ wĩtagwo Ngai. Noguo ũgwĩkĩra athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi nĩgetha tũhote gũtwarana. Tũngiuga tũtirĩ na mehia ti itherũ nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia, na nĩ mohoro wa Ngai witũ nĩ ũkwaga thĩinĩ witũ. Na tondũ wĩtagwo Ngai, mũthamaki thamakĩra ngoro yakwa na meciria makwa, thamakĩra athuri aya Mwathani, thamakĩra atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Nĩ ngũkena na ngaraha rĩtwa rĩaku Ngai, nĩ tondũ wa andũ arĩa wĩkĩrĩte mũrigo wa wĩra ũyũ kũnyitĩrĩra na mahoya mũrĩithi mwega. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa andũ arĩa mandũmagĩra audio ya mahoya, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa andũ arĩa mandũmagĩra Bible verses, nĩ thengiũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ angĩ matũmaga ciugo nditũ cia gũtirĩrĩra ngoro ĩno na meciria maya, ti itherũ we wĩ Ngai. O ũguo nĩkĩo twagomana rũcinĩ rũrũ, tũmanĩrĩrie tu na twĩkĩrane hinya, tũkĩambĩrĩria kiumia mahoya-inĩ ma rũcinĩ. Ithuĩ tũtikwenda gwĩtongoria, tũkwenda gũtongorio nĩwe. Tũtikwenda kwĩrĩithia, tondũ we nĩwe mũrĩithi ũrĩa mwega.
ndatheria kigongona giki na ndakiamura na thakame ya Jesu Kristo, thakame ya gaturume ria itigiritwo ni ndamathia. Mathaa maya meri ngukorwo ndiho, Jehova nyitirira no nyitirira kigongona giki. Mahinda maria Ngai ukunjihokera gukorwo ndiho, nyitirira tu na ugitire no ugitire athuri aya na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi. Na tondu ni wira waku wigocithie naguo. Ni wega ni tondu twirigaine o weekend na andu aya, ni utumenyereire, ni utugitirite na ni utuhotanire Ngai. No gatugomithania gikaro giki Mwathani no undu wa gutwenda tu. Ugatugomithania mitambo-ini no Ngai no undu wa gutuhotanira. Njiguirira thababa na uiguirire athuri aya tha na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi, nigetha tutongorie kiugo-ini giaku. Nie ndirireirie gugaturania nawe miaka itari muthia, ndirireirie gugaikarania nawe Ngai. Noguo Mwathani ndihariirie ndigirire athuri aya na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi ni makinyanira kiugo-ini giaku. Nao ni twaturania nao tuthondekanaga thombe citu mitwe, tukenanagira ni tondu wa utorania waku. Kaingi ni tugeragira ruo-ini na mathina-ini o ukienda guturuta na gututhomithia. Ni thengio ni tondu maruo maria twanagerera thiini wa modoro wareka matunine, irumi iria twanarumwo Ngai ndwanareka ituhobanie, mathina maria twanakunga thiini wa mundu wanareka matubacanie, ritwa riaku rirotugira. Ndwanareka ngoro citu ciurwo ni hinya, ndwanareka meciria maitu mahagaige, ndwanareka ngoro citu ithugunde maundu moru kana maundu ma waganu. Na kuria twanagerera njira itagutiithitie na itakugocithitie turekere Ngai. Niwe Ngai witu, niwe gikeno gitu, niwe thayu witu na niwe mwihoko witu, nawe niwe hinya witu. Ndambararia ritwa riaku Ngai ndoiga ni itheru na niriri hinya, na ndetikia wi Ngai wohotani. Ndetikia wi Ngai mutheru, ndetikia wi Ngai uri hoti. Nindagutugiria Mwathani, nindakunenehia Ngai. Tuhe thayu no tuhe gikeno, Jehova no tuhotanire mbara citu ciothe ni tondu ni uri tha. Hotanira ciana citu cie mathukuru, hotanira aciari itu mari mawira-ini, hotanira Ngai kigongona kia ma aria othe twitanitio nao, aria mumiranitie ngoro nao. Nimi citu ni ciagaga kugacira wira-ini waku, tugateretha na tukaria maundu matagiriire maria twaritie Ngai, turekera ni tondu wa tha ciaku. Ngoro citu maundu maria titikanitie twaure ni tondu ni uri tha. Ndaria kirathimo iguru ria andu othe aria tugomanite kigongona-ini giki, ngitikia tu we wi Ngai, na ngitikia tu wi hotani-ini waku, ngitikia gutire Ngai ungi tukuinamirira tiga we. Nie ndire mihiana no ngwambararia, ndire mundu nguinamirira wina mwiri na thakame, na magongona mothe marutagwo ni andu na mitego njigagirwo ni andu. Jehova ni thengio ni tondu ni umieheragia, ni thengio ni tondu ni uhotanagira ona kundu itari, ona kundu ndi ukarwa mbara no kahotana. Ni thengio Ngai ni tondu ni ungitagira, ni thengio Mwathani ni tondu ni umenyagirira. Wanahe thayu nginya kuria haria hatagiriire thayu, wanahe gikeno nginya haria hatagiriire gikeno. Ngai wananyumiriria nginya na haria maguru maregerete, ritwa riaku rirotugira. Uguo we wi Ngai wikaga maundu ma kugegania. Andu manahotanirwo mirimu-ini na makaruta mawira, andu manahotanirwo mathina-ini na makaruta mawira, no ni nyonete utegutiganiria ngoro yakwa na meciria makwa, ni nyonete utegutiganiria mwiri uyu wakwa, ritwa riaku rirotugira. Ni wega ni tondu woguo watugomithania kigongona-ini, no kwanirira tu na tuge wi mutheru, no gukugocithia tugukugocithia na tugutiithie. We Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Ni wega ni tondu we niwe tucenjeirie maritwa, we niwe tugarurire maundu maitu mothe uria thira tuwitiguo, na riu tutironeka thamaki-ini wa nduma, tutikuoneka magongona-ini ma hoi mihianano, tutikuoneka maruga-ini maria mainagirwo nyimbo itagiriire, tondu ni tucenjeirie maritwa. Tutikuoneka na mbara-ini cia kwirihiria, tutikuoneka na mbara-ini cia uru o wothe. Ngai kigongona kia matu-ini wi mwagiriru, na Ngai ututeithie tutigetue wira-ini waku, tutigithukanie na aria metuaga ariu na ari a ithe witu na tio, na ni athunagogi ya Saitani. Tutigithukanie nao biu, nigetha tuhote gugutugiria na gukwambararia muno.
tukiambiriria muthenya wa umuthi ambaniriria na ithuĩ Ngai, na nĩ thengio nĩ gũtũma ũtũmaga tũhingũre kĩgongona gĩkĩ, ũgatũma tũkorwo twĩna bungũro. Nĩ thengio Ngai cia kũhingũra ona cia kũhinga. Tũhingũraga na mahoya na tũhingaga na mahoya. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Tũkoragwo na mahoya ma rũcinĩ na mahoya ma hwainĩ. Ti itherũ we wĩ Ngai, ti itherũ nĩ ũtũhotanĩire, ti itherũ nĩ ũtũrũĩrĩire. Gũtũnengera cabi maita merĩ ti ũhoro mũhũthũ. Nĩ ndagũtĩĩa mũno Ngai, nĩ ndakwambararia mũno Jesu kĩgongona gĩtheru. Nĩ ndagũtũgĩria mũno we ũiyũrĩtwo nĩ tha, we ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi. Nĩ ndakũtũgĩria na ndakwambararia, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno Jesu kĩgongona gĩtheru. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, wĩ Ngai wĩkaga maũndũ manene, wĩ Ngai ũkwĩgocithia. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtũtwarĩte rebu ĩngĩ na ũgatwĩhokera mĩbango kana mĩtambo ya Zoom. Nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Mĩtambo ĩno nĩyo ĩratũheire, nĩ ũguũrio wa andũ aku, wa ndungata yaku Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Igongona rĩrĩ ararutire ona kũrehe meciria ma Zoom thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwainĩ na ma rũcinĩ. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ndaria kĩrathimo. Nĩ wega nĩ tondũ mĩtambo ĩno nĩ yaku, wĩgocithie nayo. Tũhũthĩrie Mwathani muonere na mwarĩrie ona mwĩkĩre wa maũndũ. Tũgĩtungata Ngai kĩgongona kĩa ma, ũtungata wothe tũgũtungata kiumia gĩkĩ nĩ waku Ngai. Wĩonanie, wĩgocithie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha ona nĩ ũrĩ hinya na ũhoti. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Nagai hingo ciothe na muhoyage Ngai mutegũtigithĩria na mucokagerie Ngai ngatho maũndũ-inĩ mothe, nĩ gũkorwo ũguo nĩguo Ngai endaga harĩ inyuĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu. Rĩu Theophilus Church tũthiĩte ona mbere kũhunjia injiri ya Ngai o handũ hothe thĩ ya Roma. Ndanĩrĩra ndoiga we wĩ Ngai, ndanĩrĩra ndoiga we wĩ Ngai, na icoki rĩaku nĩ rĩega. Na nĩkĩo rĩu tũragwĩtĩra igongona rĩa mahoya ma o mweri kũrĩa Mother Church tarĩki 7 mweri wa 2 mwaka ũyũ wa 2025. Mĩhĩndo yothe harĩrĩirio kuoha kanitha na kuoha andũ aku nĩ ndamĩtuanga, nĩ ndamĩtuanga, nĩ ndamĩtuanga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Inyuothe mũranyite ũgeni tũgĩcokeria Ngai ngatho nĩ wendani gwata ũmenyereri wake. Nĩ ndakwĩinamĩrĩra ũrĩa ũinamagĩrĩrwo nĩ athuri arĩa 24 maturumithagia mothiũ mao thĩ, makaruta thũmbĩ ciao, makoiga gũthera gũthera nĩwe,
makoiga guthera niwe ritwa ria Ngai witũ rirogocwo. Tumuhoe na manaroho. Muthamaki wi othamakaga, thamakira atumia aria othe mari thiini wa Labour Ward, thamakira atumia aria othe maragia ciana, thamakira ciana iria iciaritwo tuku umuthi. Gutire mutumia utekuinukia mwana thino yothe ya Ngai. Saitani uria ukubangite na ciana ici ndarugama mwanya-ini na ithenya-ini, ndoiga ni ndarega, ndoiga ni ndarega, ndoiga ni twaregana na magongona maku mothe thiini wa ritwa ria Jesu. Tumuthathaie. Tumugoshe. Na oroho makiria twirute kugerera maandiko ma Ngai mutura muoyo. Lunguri kwanoneka gutire kindu gi thayu tiga mahiga, tiga rukungu, tiga giko kiingi, no ngakenera Ngai tondu thakame ya muriu iraitikire ithambie giko giki giothe, ithambie uru uyu wothe thiini wa ritwa ria Jesu. Igongona riri rigatongorio ni Archbishop John Githiri wa Theophilus Church na Theophilus TV, na rikambĩrĩria thinashara cia rũcinĩ. Ririkana nĩ kũrĩa Shiro, Ngomongo Marũrũ Center along Northern Bypass. Ngai arokũrathima ũkĩharĩrĩria gũka. Gocwo muno mukiriaga ariu na ari aithe witũ, muri oho na mwena thayu wa Mwathani na mwena gikeno kia Ngai. Niĩ ndiho na ndina thayu wa Mwathani na ndina gikeno kia Ngai, na ngakorwo menyereirwo ni Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na ngakorwo ndina gikeno kia Ngai ũrĩa ũnjĩtĩte. Mwikaribu sana thiini wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ maria tuingiraga thaa 4. Tutirigite gukorwo turi hamwe na inyuĩ na tutirigite gukorwo tukiri utungata-inĩ ũyũ, no gutiri undu wina thĩna na gutiri undu wina ruo. Maundu mothe nĩ mega kwa hinya wa Mwathani, na ngakenio nĩ Ngai nĩ tondu wa ũtugi wake na nĩ tondu wa tha ciake, na tũrĩ o rĩharĩrĩria-inĩ rĩa gũgĩthiĩ na mbere na gũthondeka studio itũ, na Ngai witũ no mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. O tũgĩthiaga na mbere tũkĩmenyaga kũrĩa kwĩna mahĩtia, kũrĩa kwega, Ngai witũ amũrathime mũno mũno, na Ngai witũ amũtuge na ũtugi wa matu-inĩ. Rekei tũhoe nigetha tũririkananie harĩa twakinyĩtie ũhoro na twarie mũgambo wa Ngai na kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩcenjagia ona kana kĩgarũrũkaga. Kei tũhoe. Ngai wĩ mwagĩrĩru mũno, Ngai wĩ mũiguatha mũno, rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya, na rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ ũhoti. Ndagũtĩĩa mũno na ndagũkumia Mwathani nĩ tondũ wa tha ciaku iria itacenjagia kana ikagarũrũka. Ndakenio nĩwe nĩ tondũ wĩ Ngai, ndakenio nĩwe nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, ndakenio nĩwe nĩ tondũ wa ũhonokanio waku. Nĩ ũmenyereire Ngai na ũkangitĩra na ũkahonokia, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndatheria studio ĩno kĩgongona gĩkĩ na thakame theru ya Gatũrũme, na Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ndetĩkia nĩ ũrĩ hinya mũingĩ ona nĩ ũrĩ ũhoti mũingĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra na rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno.
wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ, wĩ Ngai mwĩhoko witũ maũndũ-inĩ mothe. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesũ kĩgongona gĩtheru, rĩtwa rĩaku rĩrombarara mũno. Na rĩu Jesũ kĩgongona kĩa ma, nĩndakwĩnyihĩria mũno nĩ tondũ wa gũtwĩhokera mũthenya ũyũ, ona gũkorwo ũrehanĩte hamwe na ithuĩ nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũigua kiugo gĩaku. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ndakwambararia mũno na ndagũtĩĩa mũno na ndakũgoca mũno. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. mwiroreri na murumiriri wa Theophilus TV na makiria we ukoretwo ugitwirorera ng'enda-ini citu cia ukinyaniria uhoro mwega uri haha riu no twirorere karabiceni-ini yaku thiini wa Pang free to air decoders channel number 975 guku mwena wa Nairobi na matura maria maturigiceirie. Kuhoro makiria aranirire ithu kugerera thimu namba 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana twandikira email kugerera theophilustv7@gmail.com. Ngai mutura moyo arokurathima. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha na Ngai witũ arotũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe. Njuge mwĩ karibu sana thĩinĩ wa Theophilus TV, mwĩ karibu sana thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai, na twĩho thĩinĩ wa mwena-inĩ wakwa wa YouTube, na oho nĩ tũrĩ thĩinĩ wa Theophilus TV thĩinĩ wa Nairobi area mwena-inĩ wa Pang. Ũguo nĩ ndĩramenya andũ aingĩ
me mwena-inĩ ũcio wa Theophilus TV, na no nyende kũmenya andũ arĩa marathikĩrĩria marĩ mwena wa Theophilus TV, ũrathikĩrĩria wĩ mwena ũrĩkũ na ũranyita wĩ mwena ũrĩkũ, na no tũrathiĩ na mbere na gũgĩthondeka studio nĩgetha thauti ĩkorwo ĩ njega, mbica ikorwo ci njega, kwage eko, maũndũ mothe makorwo me mega nĩ tondũ wa Mwathani. Wĩra ũkĩambĩrĩria no ũrĩ thĩna waguo na no ũrĩ moritũ maguo, na tondũ Ngai witũ nĩ provider, nĩ aprovidaga. Tũtiĩhokaga mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame na tũtikageria, twĩhokaga hinya wa Ngai ũrĩa we, na hinya wa Ngai ũrĩa ũtacenjagia kana akagarũrũka. Na nĩ wega kwagaga kũinamĩrĩra mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, tondũ nĩ ũru kũu nĩ kũhoya mĩhianano, na tondũ ithuĩ tũtikĩtie Ngai wĩ muoyo, nĩkĩo twambararagia Ngai. Ũguo no nyende kũmenya atĩrĩrĩ, andũ arĩa othe maranjĩrorera marĩ thĩinĩ wa Theophilus TV, tondũ nĩ njũĩ nĩ nyandĩkĩirwo message nĩ andũ aingĩ, no nyende kũmenya ũranjĩrorera wĩ mwena ũrĩkũ. No ũhũthĩre raini citũ ciothe, no ũhũthĩre raini ya 41 42 0742 41 41 41, no ũhũthĩre na 0742 38 38 38, ĩkoragwo na ma-producer na manager witũ, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, nĩgetha tũmenye ũratwĩrorera wĩ mwena ũrĩkũ. Oho no wandĩke namba-inĩ yakwa ya 0720 44 34 64 oni inbox, na 0722 470 544, na nĩgetha oni inbox menye ũranjĩrorera wĩ mwena ũrĩkũ. Ngagoca Ngai mũno mũno nĩ tondũ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai, na ngamenya nĩ kĩama kĩnene Ngai gũtũcokia iganjo na gũtũcokia magomano-inĩ ma njĩra. Ũngĩona ũgĩcokio magomano-inĩ ma njĩra ndũranĩtwo na Ngai, nĩ gwathwo wathĩtwo ũthiĩ wambĩrĩrie nditi ya wĩra, na ũthiĩ wambĩrĩrie wĩra hĩndĩ ĩngĩ, na wambĩrĩrie kwarĩra wĩra hĩndĩ ĩngĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngahoya Ngai atuĩke wa kũndongoria na kũndeithia, na Ngai witũ atuĩke wa kũhotanĩra, na Ngai atuĩke wa kũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, nĩ tondũ rĩu ũmũthĩ tiguo ira, na ira tiguo ũmũthĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo no nyende kuona andũ othe arĩa maranjĩrorera mwena-inĩ wa Theophilus TV mũkĩnjĩra mwĩkũ, mũhũthĩre raini yakwa ya 20 ĩyo ĩngĩ ndona ta mwaki-inĩ, na Ngai witũ nĩ mwega, nĩgetha tũtwarane hamwe na tũthiĩ na mbere na gũthoma kiugo kĩa Ngai, tũthiĩ na mbere na gũthoma ũnene wa Ngai witũ, na tũthiĩ na mbere na kũrutwo nĩ kiugo. Nĩ ndĩrona mũndũ wanjĩra atĩrĩrĩ, ndĩ mwena wa Kikuyu, nĩ ndĩrakũnyita wega. Ndĩrona Sela aretwo Sera, ndikana nĩ Sara kana nĩ Sara, nĩ Sera, no andĩkĩte Sera. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Pastor Waite nĩ ndakuona, na nĩ ndakuona wĩ kũrĩa Juja Master. Nawe Pastor Waite nĩ ũrĩte mũno. Ngai witũ akũrathime mũno mũno mũno. Ndungata ya Ngai nĩ mũndũ ũtũrutĩire wĩra mũno ona studio ĩno, gũtũnyitĩrĩra, gũtũ-advise na njĩra nyingĩ cia maũndũ maingĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Korwo nĩ gũcenjagio maũndũ ĩngĩretwo New Theophilus TV, no rĩu no Theophilus TV, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno mũno. Ũguo Pastor Waite wĩ itũũra rĩa Juja Master, Ngai akũrathime mũno mũno na gwĩke wega. Na ũngeithĩrie Mrs. Waite mũno, no mwĩre nderĩgĩte kũrehe kamũcere. Ngai agĩkũrathime. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndona ũngĩ ũranjĩra etagwo Gakami aranjĩra mwena wa Gĩthĩga, Gĩthũngũri, clear, sound and clear. Ngai akũrathime. Na Gakami ũyũ ti my cousin. Nĩ ngwenda ũnjĩre kana nĩ Gakami wa Nkosere, akorwo nĩwe Ngai agĩkũrathime my brother, na gwĩke wega tondũ kwanyu nĩ Gĩthũngũri, no wanjĩra wĩ Gĩthĩga, no itũũra rĩu na ithuĩ rĩkĩrĩ rĩmwe. Ngai witũ akũrathime mũno mũno na gwĩke wega. Nĩ wega nĩ ndĩrona mũndũ ũranjĩra mwena wa handũ hetagwo Kiserian. Ngai akũrathime, arĩa iko Kiserian lakini iko sound and clear, ninakupata mzuri. Tuendelee na masomo yetu ya Revelation. Ati twatigeire Revelation 16. Nĩ twathire na mbere na mwena wa online, no nĩ tondũ wa hau andũ aingĩ nĩ magire bundles, nĩ mekire atĩa,
nĩngũmenya ũrĩa roho wa Ngai witũ ekũndeithia na ũrĩa roho wa Ngai witũ ekũhotanĩra. Mwathani arogocwo. Nĩ ndona mũndũ ũngĩ wanjĩra nake itũra rĩa Mwĩhoko njĩretagwo Lecho Gaki, God bless you, na Ngai akũrathime mũno Lecho Gaki, na wanjĩra wĩ mũmeru no nĩ wĩiguaga Gĩkũyũ gĩothe, ũrereirwo Gĩkũyũ-inĩ, ũrereirwo mwena wa Ndeia. God bless you. Ngai witũ akũrathime Lecho Gaki, ũrĩ itũra rĩa gũkũ Mwĩhoko Gĩthũrai na kũu ũguo. Ngai akũrathime. Nĩ ndĩrakena ndona message yaku na ũkanjĩra mwena ũrĩa ũrĩ, na ngakĩgoca Ngai mũno nĩ tondũ wa tha ciake na nĩ tondũ wa ũtugi wake. Ũyũ nake aranjĩra yes, no tũramũnyita na ndĩ thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Amba ũtige ciũria cia kũũria kana nĩ imwe, we thikĩrĩria kĩrĩa ũrathikĩrĩria. Ũyũ nake nĩ ciũria roria, ĩno na ĩno nĩ imwe na ĩno. Tiga ciũria nyingĩ ti njega. Thikĩrĩria kĩrĩa ũrathikĩrĩria, kakũrathia atĩa, kwarenda gũthiĩ atĩa brother. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũyũ nake nĩ mũndũ ũranjĩra mwena wa Ndeia, na Ndeia hau nĩ harĩ andũ aitũ. Ngai witũ akũrathime mũno na gwĩke wega, na ndinamenya kana nĩ Ndeia Kamangũ kana nĩ Ndeia mwena ũrĩkũ. Ndeia hau ũgĩthiĩ kwa Wabenina nĩ ũgũkora baba witũ me hau othe na tata witũ me hau othe Kamangũ, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũiguatha. God bless you. Ngai witũ akũrathime mũno na gwĩke wega. Nĩ kũrĩ wanjĩra nake gũkũ nĩ Gĩkambura, andũ a Gĩkambura Mwathani arogocwo, no twarĩ na inyuĩ na ndona tarĩ o kapu ĩrĩa yokaga nginya Njatha-inĩ, na manjĩra nĩ makenete mũno. Mama Rose, sijui kama ni wewe, na niwe ndahete kairĩtu gaku wĩra gakiũrĩra ndirica. Ngai witũ ndiũkana nĩwe Ngai akũrathime. Ngwĩciria nĩ gakĩhonire rĩu, na ngwĩciria oragĩra ndirica nĩ tondũ wa depression, na Ngai nĩ amũkũrire na Ngai akĩmũhonia. Okorwo nĩwe ũnjĩre ameni, nĩgetha ngĩmenye kairĩtu nĩ kahonire na ngĩmenye nĩ gakũrirwo kĩoho-inĩ kĩrĩa karĩ kohe thĩinĩ wakĩo. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũiguatha, na Ngai witũ nĩ arĩ hinya, na Ngai witũ nĩ arĩ ũhoti. Ndirona message ĩngĩ, no o harĩa ũrĩ nĩ ngwenda ũmenyithie o harĩa ũrĩ na ũndarĩrie wega o harĩa ũrĩ, na ndiramenya nĩ angĩkorwo nĩ ũranyita wega. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Mama Diana nĩ ndakuona ũrĩa tuned from Marigo, iko loud and clear. Bwana asifiwe sana, glory to God. Na wewe nĩ wandunyire kairĩtu gakwa rĩu ndikonaga. We Mama Diana ũkwenda iboko. Bwana asifiwe sana, Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega na ũngeithĩrie family ĩyo nĩ tondũ wa Mwathani, na Ngai agwĩke wega mũrĩ itũra rĩa Marigo. Bwana asifiwe sana. Yes, Kamũkũnji nĩ ndona mwĩkuo. Kamũkũnji, Bwana asifiwe sana. Hey, God bless you. Kamũkũnji nĩ ndona mwĩkuo mũno. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Atĩ mũriganĩtie na Sauli Moyo, na nĩ mwahũranĩra thimũ na andũ a Sauli Moyo, mwawĩra na Theophilus nĩ cokete, na ũrĩa wĩkuo live nĩ Archbishop John Gĩthiri wa Nding'ũri. Ũyũ nĩ mũrũ wa Waithĩra na nĩ mũrathime nĩ Ngai, na Ngai witũ nĩ amwendete. Nĩ ndutaga wĩra, ngiuga nĩ nyendete Ngai, ndutaga wĩra Ngai nĩ anyendete. Bwana asifiwe sana. Nĩ nyendetwo nĩ Ngai, na nĩ ndamenya nĩ nyendetwo nĩ Ngai, ngenda Ngai. Bwana asifiwe sana. Andũ aitũ, Mwathani arogocwo mũno, Ngai amũrathime mũno. Kawangware nĩ ndamuona, andũ a itũra rĩa Kawangware arĩa mũrathikĩrĩria, Ngai amũrathime mũno na Ngai amwĩke maũndũ mega. Nĩ ũngĩanjĩra nĩ Kawangware ha, tondũ Kawangware kĩrĩ njarie, no angĩkorwo nĩ Kawangware reke tũiganĩre Kawangware, na wanjĩra wĩtagwo Gĩciko, rĩtwa Gĩciko. Ngai akũrathime Gĩciko na gwĩke wega na akũrathime mũno. Dodora nĩ ndona mwĩkuo. Haleluya. Nĩ ndona mwĩkuo Dodora. Ngai akũrathime na mwĩke wega. Na nĩ harĩ mũtumia mũrata wakwa etagwo Nancy.
yes tiga nĩ gwĩciria riganĩra ihothiaga na mĩtĩ ũguo mũrata witũ mũno na nĩ okaga kũnjerera njetha-inĩ na Ngai akũrathime mwarĩ wa ithe witũ nĩ njũĩ wĩkuo. Haleluya. Ngai amũrathime mũno mũno mũno. Nĩkũ kũngĩ mũranjĩra mwĩkuo nĩ mũranjĩrorera wega na mũno mũranjĩra nĩ mũkenete. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Nĩ harĩ ũngĩ wanjĩra haha hetagwo Josca Mutaria. Ngai amũrathime mũno andũ a Josca Mutaria. Atungatĩri a Ngai nĩ mathiĩte kuona Pastor Carlo Sunday na Ngai amũrathime. Pastor Dan, Ngai akũrathime woimĩte all the way from Nakuru ũgĩthiĩ kuona ndungata ya Ngai Pastor Carlo na mũgĩkĩhoya hamwe. Pastor Maina, Ngai akũrathime nĩ tondũ nĩ mwagĩthiĩte kuona Pastor Carlo tondũ nĩguo kĩrĩko kĩarĩ. Tiganagai na andũ arĩa akũheana. Nĩ Eunice. Aca ũcio nĩ wa Thiriba. Ũcio etagwo Eunice nake nĩndamũririkana. Bwana asifiwe sana. Ngai amũrathime mũno mũno Pastor Maina, Pastor Dan na Ngai amwĩke maũndũ mega na Pastor Mwai na Pastor Lucy kuma Theophilus na timu ĩrĩa mwarĩ nayo ya kuma Theophilus Church njetha-inĩ. Nĩ mwathiĩte kuona Pastor witũ Pastor Carlo. Ngai amũtũgĩrie na mwĩke wega. Athiriba nĩ ũkĩahe rĩtwa rĩaku. Nĩ Eunice niko Athiriba. Tuko sawa. Ngai amũrathime andũ a Athiriba na Ngai witũ amwĩke maũndũ mega. Nĩ ndona Nancy Wanja from Sabezi, watching from Sabezi. Sabezi nĩ ha Kikuyu. Watching from Sabezi, may the name of the Lord be praised. My name is Nancy Wanja. Nancy Wanja githĩ ndiagĩ gũthoma ndũkĩrĩ ũcio ngĩmũriganĩtie mwĩre Theophilus nĩ aracokire nĩ araiguire irũtha nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Ũyũ Theophilus nĩ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na ũhoro wa Ngai nĩ wa magegania. Ũcio nĩ rũgano rwa mũthenya ũngĩ. Ngai amũrathime. Athiriba nĩ honeka mũndũ ũngĩ. Eunice nĩ mũgwethana na mũndũ ũngĩ ũretwo Makau. Aretwo Makau. Makau si ni Mkamba. Makau aroiga niko tuned nikiwa Athiriba. God bless you. Rĩu tũkĩnyitĩkana ũguo nĩ wega na tũkĩmenya twĩria ciothe cia Kenya. Oho no tũgũkorwo tũkĩgathĩrĩria mĩtambo ĩngĩ. Mũrata wa Ngai TV nĩ gũkorwo ĩkĩnyitĩkana mwena wa Naikuru, mwena wa Eldoret, mwena wa Kirinyaga, na gũkorwo ĩciarĩtwo nĩ Theophilus TV na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo no ũikare waigua nĩ yaikio rĩera-inĩ gũgĩkinya mũthenya ũrĩa Ngai egũtũhe. Kiumia gĩkĩ tondũ nĩ gĩathira gũtihotekeka. Mũthenya ũrĩa Ngai egũtũhe ũikare wĩharĩirie. Nĩ tũgũkorwo na mũrata wa Ngai TV na mũrata wa Ngai TV na registered company na no ĩrute wĩra o wothe. Kĩgongona gĩa Theophilus TV nĩ ndehĩtĩire Ngai na ngamwĩra ndiĩtukania na ũndũ ũngĩ na gĩtiendia mĩgũnda, gĩtiendia manyũmba, gĩgũtungata Ngai. No mũrata TV nĩ hingũrĩte maũndũ mothe. Ũguo nĩ gũkorwo ĩkĩhunjia kiugo kĩa Ngai, nĩ gũkorwo na maũndũ mothe marĩa TV ĩkoragwo namo na tũgakĩgoca Ngai mũno mũno nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene wa Ngai. Nĩ ndona Kirisila akiuga Donholm iko sawa. Tuned at Gulf. Acio nĩ arĩa rĩu tũkĩrĩ nao mwena-inĩ wa online na Ngai amũrathime mũno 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 na mwĩke wega na mũhotanĩre mũno mũno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ ndona message yaingĩra ĩraĩta Gĩtarũ nĩ haha Kikuyu. Wakamau yaitaga Wakamau wa Ngwacĩ. Wakamau wa Ngwacĩ nĩwe wigaga Ngwacĩ harĩa ũguo ũkĩingĩra Kikuyu hau ũguo. Ngwacĩ ikoragwo ciĩ ndungu cigana mũtwe wa mũndũ. Bwana asifiwe sana. Akorwo nĩwe Wakamau wa Ngwacĩ rĩrĩa nakĩgũra Ngwacĩ hau wanjĩra nĩ ũnjũĩ. Wakamau aranjĩra nĩ ngũĩ Bishop na ngũĩ na family ya Sugar. Ũguo wa family icio hihi. Ngai arokĩgocwo. Acio nĩ my cousins na Ngai arokĩgocwo Wakamau. Ndigwĩciragia no nĩ ũkĩnyendeirie Ngwacĩ reke tũkiuge ũguo. Mwena wa Gĩtarũ Wakamau wa Ngwacĩ Ngai akũrathime. Bwana asifiwe sana. Kana nĩ hau bara-inĩ hau mũigaga hau ũguo no wanjĩra ũĩkaine ta Wakamau wa Ngwacĩ. Bwana asifiwe sana. Gĩthogoro nĩkũ? Gĩthogoro nĩ haha. Gĩthogoro ngũcia nĩ haha Marũrũi na nĩ ndona Ngai amũrathime mũno andũ a Ngai
na Ngai witũ amwĩke wega na amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe, na Ngai amũhotanĩre andũ a Gĩthogoro, inyuothe arĩa mũrerorera Theophilus TV, mũrata wa Ngai, na Ngai amũrathime na amwĩke wega na amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Ngai we ndatiganagĩria andũ ake, na Ngai ũrĩa twendete nĩ atwaranaga na andũ ake. Bwana asifiwe sana. Ndenderũ, nĩ ndona ndĩna wateja Ndenderũ. Ngai witũ amũrathime mũno mũno, anga nĩ ciaingĩha mũno ariũ na arĩ ithe witũ, na inyuothe o harĩa mũndũ aranjĩrorera rĩ, Ngai amũrathime na amwĩke wega. Namba ciothe nĩ igwĩkĩrwo screen-inĩ nĩgetha tũhote kũrania ciũria na kwĩrana, na nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere. Na Pastor White ũrĩ itũra rĩa Juja rũciũ njethe kana ũke gũkũ Membre, nĩgetha tũkĩaranĩria maũndũ merĩ matatũ, na nĩgetha tũkĩmenyane. Na Pastor White nĩ pastor wa Full Gospel, na ithuĩ tũtikoragwo na mũthutũkanio wa ndini kana wa iruka. Bwana asifiwe sana. Nĩndakuona Mwaura wa Thĩkora njĩra atĩrĩrĩ, ndige kwaga gũthoma message yaku. Nĩ ndamĩthoma baba witũ, bara nĩ yathira baba witũ. Ũĩkaine Mwaura wa Thĩka, ndũgĩtige gũkĩmaka. Ndathoma message yaku na ndathoma ngũrorete, na ndakwĩra Ngai nĩ akwendete. Atĩ ndagũthaitha Bishop ndũkage gũthoma rĩera-inĩ, ndagũthoma. Bara nĩ yathira mũnene wakwa, my big boss. Bwana asifiwe sana. Wanjĩra ũyũ wa Catholic, Ngai arokĩgocwo. Ithuĩ tũrĩ a Theophilus Church, na tũthomaga na Theophilus TV, na Ngai agĩkũrathime Mwaura. Bata nĩ ũhonokio wa Jesu Kristo na gũkũũrwo na kũmenyererwo nĩ Mwathani. Amen, amen, amen. Tondũ ndanandĩka rĩtwa rĩake, tũkĩandĩke rĩtwa rĩaku baba witũ kana mami witũ. Na gũkũ Gĩthũngũri gwitũ ti andũ aingĩ akameroragĩra Theophilus. Ngwĩciria kwamba rĩa ndimũri gũtirĩ ũrerorera Metoro, no Ngai arokĩgocwo. Nĩ megũkĩra acio makĩenda na matekwenda. Hallelujah. Ngai amũrathime ariũ na arĩ ithe witũ. Tareke tũingĩre naguo mwena-inĩ wa online, mwena-inĩ wa YouTube yakwa, nyone arata a Ngai arĩa momĩrĩirie, arĩa marũgamĩte mwanya-inĩ, na arĩa Ngai witũ athurĩte na akamũra mahinda ma marigĩrĩrio, nĩgetha marũgame na wĩra ũrĩa warĩtie. Nĩ weka wega nĩ gũcokia Pastor White, na wanjĩra nĩ ũkahũrĩra rũciũ. Ngai witũ akũrathime na gwĩke wega. Nĩ ndakĩona inyuothe mwĩ haha andũ a Ngai. Hallelujah. Ashley Kamau arĩ online aroiga, praise God, we are watching from Limuru, waiting for the word of God like you are teaching, and you such a blessed family. Barikiwe, mfichwe, mpiganiwe na msidaniwe. Amen, amen, amen. Ashley Kamau, God bless you. Ellen Musene, amen. Sara waja na wikenera, amen. Lusegaroiye ukoiga imeni. Jendobi, karibu sana ukoiga imeni. Salina Kanume, God bless you na wike wega. Hana Dungu Baharin, Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega. Lusegaroiya, glory to God. God bless you. Jane Mwaura, God bless you. Jane Ng'ang'a koiga amen, amen. Kiabu tuned, amen. Susan Mukuhi, God is good. Lusegaroiya, God is good, amen. God bless you. Paul Masharia, ndĩ Njetha-inĩ iko sawa. Ũcio nĩ Njetha-inĩ gũkũ kanitha-inĩ, itũra rĩa Njetha-inĩ kũrĩa tũrĩ na kanitha na kĩgongona. Bwana asifiwe sana. Nancy Kamau, amen. Elizabeth Kieri, God bless you. Nelson Mili, Ngai akũrathime. Lucy Chege, Priscilla Odhofio, Donholm iko sawa. Ngai witũ akũrathime mũno. Ngai amũrathime. Evangelist Waithĩra wa Njora, but video not yet clear, uko black somehow. Muthikafu nĩ maranjiria mũno aya na no nĩ tũtigĩtie gwĩkĩra matawa marĩa meruhagia mũndũ ona atarĩ mwerũ, marĩa mahanagia mũndũ ta hakĩtwo wanja mũirũ na wanja mũirũ na wanja mwerũ. Acio othe nĩ tũkũhakwo, tigai kũmaka. Ũmũthĩ nĩ testing, nĩkĩo ndĩroigĩte ndikwamba kũingĩra, kwamba kũrĩkĩrĩre maũndũ maingĩ. No ndona atĩrĩ nĩ ndĩramũmicio nani, ndarigwo atĩrĩ ndagĩthiĩ toro atĩa tene ũguo, na gĩthirĩ ndũgĩkomete mũno. Bwana asifiwe sana. Ngai amũrathime mũno mũno
na mwike wega na Ngai amutoranirie maundu-ini mothe. Haleluya. John ngwiciria ni wakĩigua uria cucu wanyu arakiuga, Waithĩra wa Njora ni cucu wanyu, tondu ni akĩrĩ maitũ. Rĩu nĩwona rĩu cucu wanyu arauga nĩ ũranjiria mũno. Twĩ gũkũ na mũndũ ũgwĩtwo DJ Cafes na mũrũithi ũgwĩtwo Simon Edward Nding'ori Gĩthĩrĩ. Ndĩraga ciana nĩ ndĩ nyingĩ, Ngai nĩandathimĩte niĩ. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Acio nĩo maproducer marĩa tũrĩ namo thĩinĩ wa Theophilus TV mũthenya nĩ arĩa mekuo Ibrahim Muthoni na arĩa angĩ Ngai agĩtũhete na mũnene witũ Ngai akũrathime ũrĩ harĩa arĩ Salome Waboi. God bless you na Ngai agũtũrie wega-inĩ wake nĩ tondũ wa meciria marĩa Ngai akũhete. God bless you. Inyuothe mũrĩ arathime na mũtikainainio nĩ ũndũ, mũtikainainio nĩ mũndũ. Rutai wĩra rĩu mũtegwĩtigĩra, rutai wĩra mũtekũmaka, rutai wĩra mũtekũringĩrĩrio nĩ tondũ wa hinya na ũtugi wa Ngai. Na ngakena nĩ tondũ wa ihinda rĩu na ngera Ngai nĩ thengio. Bwana asifiwe sana. Ndona mũndũ ũroria ũhoro wa mũrata wa Ngai TV. Iyo nĩ mũrata wa Ngai TV nĩ gũkorwo ĩkĩruta mawĩra mothe marĩa Ngai ekũmĩhokera na nĩ gũkorwo ĩgĩkuna nĩ kũmĩendia rĩu ndĩramĩendia, nĩ kũmĩtangatha ndĩramĩtangatha. Tiga kũmaka atĩ ũkiuga nĩ andũ nĩ metigĩrire mũno araugi a kĩroho, andũ nĩ metigĩrire mũno andũ arĩa mohaga kĩroho. Bũrĩ mũndũ wakuoha nĩohe ekũnoga arĩ o wiki, ũkũnoga ũrĩ o wiki gũtinda ũkĩoho Ngai arogũteithia na akũhe ũũgĩ. Kĩrĩa Ngai witũ arathimĩte gĩticinĩkaga, gĩtiohekaga, gĩtirumĩkaga, gĩtiginĩkenaga na Ngai witũ nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Andũ arĩa tũtũmĩte kũrĩa tũtũmĩte, Ngai amũrathime na mwarĩkĩrĩria mĩena ĩyo ya Naikuru mũnjĩre, mwarĩkĩrĩria mwena wa Eldoret mũnjĩre, mwarĩkĩrĩria mwena o ũrĩa mũrĩ wa Kilifi mũnjĩre. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Hallelujah. Rĩu ariũ na arĩ ithe witũ rĩ, tũticoka na thutha na John tarora thimũ ĩyo yakwa nĩrĩrĩrire mũno, ũmĩhorie. Acio nĩ andũ mataramenya ndĩkĩrĩa, no arata agĩthire, ngwĩraga no arata agĩthire. Haya, ĩno nayo ĩtagwo Theophilus Online Family Members na nĩ andũ a magegania mũno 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 mũno. Tarekei ndĩmwĩre andũ a Ngai nĩ mũnyitĩrĩire wĩra wa Ngai. Rucio wa Njoroge githĩ ndiakuona nĩ mũnyitĩrĩire wĩra wa Ngai mũno mũno, na nĩ ngũkwagĩte haha ngĩthoma marĩtwa kana nĩ gũtagarara ndagararire. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndiraregete gũka na ũru kana ũgũta. Tũkoretwo tũrĩ ũtungata-inĩ ũtiganĩte na tũkoretwo tũrĩ wĩra-inĩ wa Ngai ũtiganĩte. Ti maũndũ mothe twĩ exposaga rĩera-inĩ, ti mahoya mothe twĩ exposaga rĩera-inĩ. Nĩ wega kũgĩaga na ũũgĩ, na ndiroiga arĩa ma exposaga nĩ mekaga wega, no nĩ kũringanaga na ũrĩa rĩngĩ mũndũ ara-understand maũndũ, tondũ ti wega kũmenyithia mũndũ rĩrĩa ũrarĩa na rĩrĩa ũtararĩa, rĩrĩa ũranyua na rĩrĩa ũtaranyua. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Priscilla Waithĩra Kĩlomo nĩ ndakuona, ũcio nĩ online member, na nĩ ũkũnjĩra kana kũrĩ ũrĩ itũũra rĩu TV nĩ ĩranyita ona ũtarĩ online, ũnjĩre kana nĩ ĩranyita wĩ kũu ũrĩ Waithĩra wa Wanja. Rĩu ndĩgwĩtaga Waithĩra wa Wanja, Priscilla Waithĩra Wanja. Nĩndagũcenjeria rĩtwa dada yaku, mũndũ wako, nĩndagũcenjeria rĩtwa Mutuguyas, nimekubadilishia jina. Bwana asifiwe sana. Andũ a online Ngai amũrathime, na andũ arĩa othe makoragwo makĩnyitĩrĩra na mahoya Ngai amũrathime. Itugĩ cia wĩra wa Ngai, Ngai amũrathime. Andũ arĩa marahũraga thimũ kwenda kũnyiturĩria harĩ, Ngai amũrathime.
na Ngai amwike wega. Bwana asifiwe sana. Wĩra ũrĩa mũrutĩte wa gũturia maru, gũthaithana, Ngai witũ nĩ ekĩte maũndũ mega, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno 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 maũndũ-inĩ mothe. Ũguo ndingĩriganĩrwo nĩ inyuĩ, na Ngai amwĩke wega, na ndĩmwendete nĩ tondũ wa Mwathani. Nĩ ndona Jackie Duncan akiuga tuned in from Mombasa, na Ngai akũrathime Jackie Duncan, na nĩ tũgũkorwo tũrĩ itũra rĩu rĩa Mombasa Malindi tũkĩnengera andũ arĩa magũrĩte mĩgũnda na kũruta itũthi ciao, na rĩu wĩra ũcio ũrĩrutagĩrwo thĩinĩ wa Mũrata TV, Mũrata TV, Mũrata TV, Mũrata wa Ngai TV, nĩwe rĩendagia mĩgũnda ĩno yanyu, na nĩwe rĩrutaga wĩra ũcio nĩgetha ndikae gũtukania kĩgongona kĩa Ngai, ndigathũkie mwĩhĩtwa wanje. Nĩ wakena mũno tondũ hau nĩwona ndakwarĩrĩria oiga hau nĩ hega mũno. Ameni ameni. Nĩtwacenjia rĩtwa, waigua Waithĩra, rĩu tũrĩgwĩtaga Priscilla Waithĩra Wanja. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ũguo rĩrĩa ngũkorwo ngĩikũrũka na kũu Jack Duncan, nĩtakwambia ũhũrĩre thimũ, ũhe namba yaku ya thimũ, tondũ nĩtũgũkorwo tũgĩikũrũkia andũ maigana ũna itũra rĩa Malindi mathiĩ mone mĩgũnda yao makĩoyaga taitũ ciao, tondũ nĩ nyumu na mwĩna ũira taitũ nĩ ndutĩte ciothe, na nĩ mũĩ harĩa mũtigĩtie. No tondũ inyuothe mũkĩrĩ twana twakwa-rĩ, ngũgĩka atĩa? Ndigũgĩeterera o kahora. Na account number ti yakwa, account number nĩ Mwanga Gĩthĩrĩ. Imenyererwo mũno, ndũkae gũtukania, tondũ wahota kũndũmĩra ndĩcirie nĩ first fruit, wahota kũndũmĩra ndĩcirie nĩ tithe, unless tũkorwo twarĩtie ta ũrĩa tũraririe na mwarĩ wa ithe witũ Rachel Sege. Baba wao nĩwe watũhũraga mbica na twahunjagia na brother baba wao mũkũrũ wĩtagwo Bishop Nene, etagwo Andũ-inĩ Mobile Studio. Ũguo ti hĩndĩ ndamenyana na Rachel Sege, ndĩkoe gwĩ kairĩtu kanini kaigana mũno. Ngai arokĩgocwo. Waithĩra nĩwanjĩra The Philos TV iko sawa. I thank God, tuned in from Limuru Gesha. Ũguo nĩguo ngwendaga Waithĩra Wanja. No handũ hothe wona Waithĩra ũkona Gĩthirĩ, Waithĩra Wanja ora Gĩthirĩ, Waithĩra Wanja Gĩthirĩ, Waithĩra ciothe nĩ ciakwa, tondũ nĩ a mami witũ. Ngai witũ amũrathime. Bwana asifiwe sana. Nĩ wega nĩ tondũ Gesha Limuru twerwo The Philos TV iko sawa, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na Ngai witũ nĩ mũigua tha mũno. Nĩ ndakena nĩ inyuĩ. Jackie Duncan kwanyu nĩ ĩroka. In fact ona kũrĩ andũ me Kilifi ground, area ya Mombasa na Malindi, area ya Kilifi yothe, nĩ njũĩ Ngai nĩ egwĩka ũndũ. Nyandarua kuma Mandi itakuwa imefika, usijali, waje kamake. Ikifika Mandi itakuwa imefika, usijali, lakini itafika Mũrata wa Ngai. Itafika Mũrata wa Ngai TV. Na Mũrata wa Ngai TV itakuwa the same na The Philos TV. Bwana asifiwe sana. Na no igũkorwo na mahunjio o mathaa marĩa njũkaga, ma rũcinĩ, ma hwaĩ-inĩ, ma Jambo Radio, mathaa macio no mũndĩkoragwo na mũngĩũka, na mawĩra marĩa mangĩ Ngai egũgĩtwĩhokera. Ũguo wĩra nĩ mũingĩ, na Ngai nĩ ekũheana aruti wĩra ehokeku. Na ũngĩkorwo wana thoga The Philos TV, please ndũgatinde ũgĩikia application, tondũ nĩ ũgũtũmĩrwo rigireti na ndũgũkena. No nĩ nguoheire, no ndikuoheire gũcokie wĩra, nguoheire wethe wĩra handũ hangĩ na ngakũrathimĩra ho. God bless you. Maandĩko ma Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli 3 nĩ tũkoretwo tũthomete ibuku rĩa Ezekieli, na twambĩrĩirie verse 1, na nĩ tondũ wa kĩambĩrĩria kĩerũ gĩa The Philos TV
nĩ kũrĩ andũ marakoragwo matigũtwĩrorera tondũ matirĩ na bundles, nĩ kũrĩ andũ marakoragwo matiratwĩrora tondũ matirĩ na thimũ ici ciĩna TV na kamera. Ici thimũ nĩ kũrĩ thimũ ciĩ TV, nĩ kũrĩ thimũ ciĩ kamera, nĩ kũrĩ thimũ cia batoni, na nĩ kũrĩ ciĩtagwo touch screen. Tarĩu ndimũri wakwa akoragwo na ka batoni no nĩ kamũkagĩra M-Pesa. John wakwa akoragwo na touch screen iria cia nene. Rĩu maũndũ nĩ magĩthiaga ũguo rĩngĩ ũgakora matirahanana. Nĩ tondũ wa andũ acio rĩ, na nĩ tondũ twĩ kĩambĩrĩria-inĩ kĩerũ kĩa mwaka rĩ, na nĩ waigua nĩ kũrĩ andũ twatigĩte na thutha o kũguũrĩrio 16, na nĩ nyandĩkĩirwo message ĩyo nĩ andũ atatũ. Nĩ harĩ mũtumia wĩtagwo Hilda Wanjikũ nyandĩkĩire, nĩ harĩ mũtumia rĩtwa rĩu nĩrĩrariganĩra, ndiũĩ kana Nancy Nyakwea kana Nyakwema kĩndũ ta kĩu, nĩ anyandĩkĩire ũguo, na nĩ harĩ mũndũ ũngĩ ũkomentire ũndũ ũcio. Nĩ komentĩirwo nĩ andũ atatũ. Ani Wagũi aroiga Kiserian iko sawa, we thank God. Amen. Kama Kiserian iko sawa, iko sawa. Ani Wagũi Ngai akũrathime. Nĩ kwandĩkwo ũguo Kiserian iko sawa. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ njũĩ atĩrĩrĩ, gũcoka na thutha ti kũgũa, na nĩgetha ndungata ici cia Ngai iteithĩke, tondũ mĩtambo ĩno nayo ĩrokire nĩ tondũ wa ũguo. Bwana asifiwe sana. Nĩgetha tũhote gũkinyĩra andũ aingĩ, nĩnguonaga mũnjĩtĩkĩrie to highlight Ezekiel chapter 1, na tũtigakorwo na ihenya, nĩgetha andũ aya meke catch up, na mwetĩkanĩria haha mĩtambo-inĩ nĩ ngũkena na nĩ nguga Ngai amũrathime. Wona twetĩkanĩria haha mĩtambo-inĩ nĩ ngũkena mũno na Ngai amũrathime, tondũ no njage kũgweta maũndũ mothe marĩa marĩ Ezekieli 1, tondũ nĩ tũthomete maũndũ maritũ mũno. Ezekieli chapter 2 no njage kũgweta mothe, no tũngĩrĩkanĩra na inyuĩ, tondũ ithuĩ tũthiaga twĩ karĩko. Andũ a mahoya ma hwaĩ-inĩ na mahoya ma rũcinĩ tũthiaga twĩ karĩko, tũ highlight kana tũcokere ũndũ ũcio ũngĩkorwo wĩ mwega mũno, nĩgetha andũ aya maingĩra ũmũthĩ thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai, arĩa matararĩ na thimũ ici cia video, thimũ cia touch, igũitwo cia touch. Pastor Mwai amĩtaga nĩ thimũ ya touch, nĩ mũnyĩrĩ. We o ũrĩa ũkĩmĩtaga, Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, nĩgetha tũkorwo twĩ kĩndũ kĩmwe, na nĩgetha tũkorwo tũrĩ ngwatanĩro ĩmwe, na nĩgetha tũkorwo twĩ level-inĩ ĩmwe ya gĩthomo. Syllabus ndĩgĩcokagio na thutha, no ĩno nĩ syllabus ya Roho Mũtheru, na bata witũ nĩ ngoro ici cia athuri aya na atumia. Bata witũ nĩ ngoro ici cia anake na airĩtu. Bata witũ nĩ ngoro ici, Bwana asifiwe sana, tondũ nĩ mara request. Tũraigua nĩ gũthometwo ibuku rĩa Ezekieli, niĩ ndiarĩho rĩkĩambĩrĩria tondũ ndikoragwo na bundles, ndikoragwo na data, na ũndũ ũcio ngona ũrĩ mwega ariũ na arĩ ithe witũ gũcoka na thutha hanini. Na ti kwenda nyendete gũthiĩ ngĩcokaga na thutha, nĩ tondũ ngoro ĩno nĩ ndĩramĩbatara. Mũthuri ũyũ wĩ metha-inĩ na ndarĩ na data nĩ ndĩramũbatara, tondũ nĩ tũmũrĩhĩire data, na nĩkĩo ĩtagwo freeware, na Ngai witũ nĩ egũtũteithia mũno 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 na twĩke maũndũ mega. Ũguo ũndũ ũcio ũngĩkorwo nĩ mũigane sawa sawa nĩ wega. Ta wĩcirie tũkĩambĩrĩria chapter 3 na cũcũ wanyu e mĩtambo-inĩ, tata wanyu e mĩtambo-inĩ, na ndio chapter 2 ũrĩa ĩroigaga, na chapter 3 ũmenye twĩ harĩa verse 12. Ũguo ngona tũtige kwĩyenda, tũkorwo tũrĩ andũ mena ngoro ya Ngai, ngoro ya kũiguanĩra tha na ngoro ya gũcayanĩra. Na
na ngoro ya kũnyitanĩrĩra mũndũ na ũrĩa ũngĩ, na ngoro ya gũtuĩka gĩtugĩ kĩa ngoro ya mũndũ ũcio ũngĩ. Ngai amũrathime. Nĩ kũrĩ na andũ marũgamĩte mwanya-inĩ kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Njatha-inĩ Theophilus Church, atumia a Njatha-inĩ, Ngai amũrathime, na nĩ mwĩkaga wega mũno nĩ kũnyenda na kũnyitĩrĩra wĩra wa Ngai. Nĩ mũhoeire mũno, nĩ mũhoeire wĩra ũyũ mũno. Ngai amũrathime, mũtongoretio nĩ pastor witũ Pastor Lucy, na Ngai amwĩke maũndũ mega ma ũtugi. Oho nĩ ndakenire mũno mũno nĩ Pastor Monica, Pastor Monica Kuria, God bless you. Na ndiũĩ kana wĩ mĩtambo-inĩ Pastor Monica kana ndũrĩ mĩtambo-inĩ. Nĩ nderirwo nĩ wakinyirie riboti yakwa Sunday, na Ngai agĩkũmũteithia kũnyitĩrĩra mũno. Ihinda rĩu mwaheirwo nĩ Ngai rĩa kũhoera, Ngai amũrathime na mwĩke wega. Andũ a kanitha witũ wa Gĩthũrai 44 Theophilus Church, ũrĩa ũtongoragio nĩ Pastor Monica Kuria, na nĩwe ndĩhokeire kĩgongona gĩa Theophilus Church thĩinĩ wa Gĩthũrai 44, makĩnyitanĩra na ndungata ya Ngai Reverend Rachel. Ngai amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndona andũ akwa nĩ macokia wega, na nĩ mwacokia wega andũ a Ngai, tondũ nĩ hĩndĩ rĩu tũkũhana tarĩ hĩndĩ twambĩrĩria Ezekieli, tondũ nĩ waigua nginya ona nĩ kũrĩ na andũ matũraga metagĩrĩra. Ndĩraiguire ruo ariũ na aarĩ a Ithe witũ, na ndĩraigua ndathĩna meciria mũno. Andũ erĩ atatũ mahũrĩte thimũ makoiga, "Ui Ngai, Theophilus nĩ yacoka, twatigĩrĩire kũgũrithio 16." Na nĩ ndĩramakire, tũtũraga twetagĩrĩra ĩcoke. "Ui Ngai, cokia Theophilus, tũingĩre thĩinĩ wa chapter 17." Tũingĩre thĩinĩ wa chapter 17. Tondũ matiarĩ na mbeca cia data cia kũingĩra online, matiarĩ na bundles, metagĩrĩra ũrutani wa TV-inĩ, na metagĩrĩra Bible study ya TV-inĩ. Ũguo rĩu ndaikia kĩratũ kĩu ngaigua ruo mũno, tondũ inyuĩ mũrĩ aira na mwarie ma na mũrute wĩra, tondũ mũrĩ ahonoku andũ a Ngai. Ithuĩ tũĩ nĩ twarĩkirie kũguũrĩrio, ithuĩ tũĩ nĩ twarĩkirie Revelation, no nĩ wona nĩ kũrĩ andũ matigirwo mahang'ĩte, nĩ kũrĩ andũ matigirwo manyitĩrĩire, nĩ kũrĩ andũ matigirwo metereire. Na mũndũ ũrĩa ũthũkagia wĩra wa Ngai nĩ ekaga ũũru. Mũndũ ũrĩa ũtiganagia wĩra wa Ngai nĩ ahĩtagia. Mũndũ ũrĩa ũthinĩkanagia wĩra wa Ngai nĩ ta ũragĩte ngũkũ ĩna tũcui tũnini, nĩ ta ũragĩte mũtumia ena kana kanini, nĩ ta ũragĩte mũthuri ena mũtumia mwĩthĩ na ciana nyinyi, ũkonũha tu ciana icio ciarĩtwo. Nĩ ndĩraiguire ruo rũnene mũno, ndaigua nĩ kũrĩ andũ me thutha, na ndĩrera Ngai ahe ũũgĩ na tũhe ũũgĩ hamwe na inyuĩ, tondũ ũira wa ma inyuĩ mũĩ nĩ twarĩkirie kũguũrĩrio, ona niĩ ndĩroĩ nĩ ndarĩkirie. No haroka mũndũ, andũ atatũ, na andũ manakĩra atatũ, ũcio nĩ ũira mũnene mũno, mararĩ atatũ, atĩ Bishop nĩ ngatho na Ngai akũrathime, tondũ tũĩ nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũguũrĩrio 17, tondũ twatigĩire kũguũrĩrio 16. Hau nĩho mĩtambo yambĩrĩirie kũũrĩra, na ndarora ndĩrona nĩguo. Bwana asifiwe sana. Na ndĩraigua tha nyingĩ mũno ariũ na aarĩ a Ithe witũ, no Ngai witũ nĩ egũtũhotithia. Na hau mũroiga twatigĩire kũguũrĩrio 16, tondũ andũ acio othe atatũ ti nyina ũmwe na matirarĩrĩrie ĩmwe. Maranjĩrire twatigĩire, wa Gĩthũrai aranjĩra twatigĩire kũguũrĩrio 16, wa mwena ũyũ wa na rũgongo twatigĩire kũguũrĩrio 16, rĩu twetagĩra tũrĩkio tũingĩre 17, twatigĩire kũguũrĩrio 17. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Wanjigi aroiga atĩrĩ, ona niĩ ndateithirio nĩ Wi-Fi, ndeciragia Theophilus nĩ nyathirire, ndakorire kũguũrĩrio ĩ hakuhĩ gũthira. Ngagoca Ngai mũno, no twambĩrĩrio nao rĩngĩ, tũtwarane ikinya gwa ikinya. Nĩguo Wanjigi ũguo waiga nĩguo.
ucio roiga nake ateithirio nĩ Ngai kũmũrathima na i5. Rekei ndĩmwĩre ũthamaki wa igũrũ nĩguo tũigananagia, no nĩ ndĩtigĩrĩte Ngai ũyũ tondũ thĩ tũtiganaine. Ũthamaki wa Ngai na gĩkuũ nĩ itũigananagia, na Ngai amũrathime ariũ na ithe witũ tondũ nĩngwenda mũfeel ũndũ ũcio nĩgetha tũmenye ũrĩa tũgwĩka na andũ acio twatigĩre na thutha thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 16 na andũ atatũ matingĩhĩtia. Ũcio nĩ ũira mũiganu. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Even they didn't know, you are still going on with God's teaching since they didn't have somebody to update them. Matiarĩ na andũ wa kũmamenyithia, na tiarĩ na mũndũ wa kũmamenyithia Susan, na ona nĩ kũrĩ mamenyithirio, no rĩrĩ mena gathimũ gatangĩhota kũingĩra online YouTube, mena gathimũ kanini, mena gathimũ gatarĩ kĩrĩa biũ, koyagwo M-Pesa, ona kũigua mũndũ ndaiguaga wega, kwa andũ arĩa ũigua atĩ kĩ? Hebu sema. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ndĩmũmenyithagia mabataro makwa nĩgetha mũkanjĩra na ngamenya harĩa tũrĩ. Haleluya. Reke twambe tũheo rwĩmbo na ndembe tũmaĩ, na twambe tũheo promo ya mahoya ma mweri, na tũmenyithio Valentine kũrĩa Njathĩ-inĩ kwĩna kĩ, nĩgetha tũcoke tũthiĩ na mbere. DJ Kavis, ũhoro wĩ mwena waku, mwena mũrũ wa thoguo. Kenagai hingo ciothe na mũhoyage Ngai mũtegũtigithĩria, na mũcokagĩrie Ngai ngatho maũndũ-inĩ mothe, nĩ gũkorwo ũguo nĩguo Ngai endaga harĩ inyuĩ thĩinĩ wa Kristo Jesũ. Rĩu Theophilus Church tũthiĩte ona mbere kũhunjia injiri ya Ngai o handũ hothe thĩ ya Roma. Ndanĩrĩra ndoiga we wĩ Ngai, ndanĩrĩra ndoiga we wĩ Ngai, na icoki rĩaku nĩ rĩega. Na nĩkĩo rĩu tũragwĩtĩra igongona rĩa mahoya ma o mweri kũrĩa Mother Church tarĩki 7 mweri wa 2 mwaka ũyũ wa 2025. Mĩhĩndo yothe harĩrĩirio kuoha kanitha na kuoha andũ aku, nĩndamĩtuanga, nĩndamĩtuanga, nĩndamĩtuanga thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Inyuothe mũranyite ũgeni tũgĩcokeria Ngai ngatho nĩ wendani gwata ũmenyereri wake. Nĩndakũinamĩrĩra ũrĩa ũinamagĩrĩrwo nĩ athuri arĩa 24 maturumithagia mothiũ mao thĩ, makaruta thũmbĩ ciao, makoiga gũthera nĩwe, makoiga gũthera nĩwe, rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Tũmũhoe na mana roho. Mũthamaki wĩ thamakaga, thamakĩra atumia arĩa othe marĩ thĩinĩ wa Labour Ward, thamakĩra atumia arĩa othe maragĩa ciana, thamakĩra ciana iria iciarĩtwo ũtukũ wa ũmũthĩ. Gũtirĩ mũtumia ũtekũinũkia mwana thĩno yothe ya Ngai. Saitani ũrĩa ũkũbangĩte na ciana ici, ndarũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ, ndoiga nĩ ndarega, ndoiga nĩ ndarega, ndoiga nĩ twaregana na magongona maku mothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Tũmũthathaiye. Tũmũgoce. Na oroho makĩria twĩrute kũgerera maandĩko ma Ngai mũtũũra muoyo. Rũng'ũrĩ kwanoneka gũtirĩ kĩndũ gĩ thayũ tiga mahiga, tiga rũkũngũ, tiga gĩko kĩingĩ, no ngakenera Ngai tondũ thakame ya mũriũ ĩraitĩkire ĩthambie gĩko gĩkĩ gĩothe, ĩthambie ũru ũyũ wothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ.
igongona riri rigatongorio ni Archbishop John Githiri wa Theophilus Church na Theophilus TV na rikambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Ririkana nĩ kũrĩa Shiro, Ngomongo Marũrũ Center along Northern Bypass. Ngai arokũrathima ũkĩharĩrĩria gũka. Nende mwenda na muthenya umwe ningamuona uthio handu-ini ha kanitha wa Theophilus Church Jathaine. Ndina gitio na ngatho ngigwitira igongona mweri 14 mweri wa 2 mwaka wa 2025 thĩinĩ wa itura ria Jathaine Theophilus Church. Igongona ria windows na widowers singles na nio makari host na couples young parents nio magakorwo mari kuo. Wimwitire ni ugoka na wendo ni gugakorwo na igongona ria hali ya juu. Ngai amurathime mugiuka. Hallelujah. Ni ugoka tunyitanire tuhoe hamwe na twitikie ati Ngai ni atwendete ithuothe. We munyiti ogeni. Mwiroreri na murumiriri wa Theophilus TV na makiria we ukoretwo ugitwirorera ng'enda-ini citu cia ukinyaniria. Uhoro mwega uri haha. Riu no twirorere karabiceni-ini yaku thiini wa Pang free to air decoders channel number 975 guku mwena wa Nairobi na matura maria maturigiceirie. Kuhoro makiria aranirire ithu kugerera thimu namba 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana twandikira email kugerera theophilustv7@gmail.com. Ngai mutura moyo arokurathima. Nemo
Yes sana. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Kuingi mama mai batitulihite kwendia mai matitulihite biashara ya kuna gasufu na ndakena ndaigua kwĩrirĩria kwa andũ kũingĩ nĩ andũ othe makorwo magĩtwarana meka riko, na nĩndona comment yamĩkwo nĩ andũ maigana ũna matongoretio nĩ Lucy atĩ bata witũ mũnene rĩ nĩ gwetha mĩoyo ĩno. Bata witũ mũnene ona ti kũrĩkia gũthoma kĩrĩkanĩro, na no ndona Priscilla no akomenti ũndũ ũcio. Bata witũ mũnene nĩ kũnyitũkia ngoro ici, na bata witũ mũnene nĩ kũnyitũkia mĩoyo ĩno. Ũguo twĩna ũndũ mwega na mũiganu wa kwaga gũteng'era, tondũ mahinda marĩa tũrĩ nĩ mahinda ma ũgwati na mahinda ma mĩtino, nĩ mahinda ma thĩna mũingĩ na mahinda ma ruo rũnene. Ũguo rĩ, rekei tũcokere mĩoyo ĩno, rekei tũcokere ngoro ici, rekei tũcokere athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ona mũngĩkorwo mũtwaranĩte na mũndũ rũgendo-inĩ, ariũ na arĩ ithe witũ, wona mũndũ ũmwe nĩ atigirwo mũno, nĩ ũmwetagĩrĩra ũkamũnyita guoko na ũkamũhe ihinda ona rĩa gũkĩhurũka. He hĩndĩ ĩmwe ndathiĩte kwambata kĩrĩma na nĩ ndatwaririe, ona gũtuĩka ndathiĩte ndĩ wa mũico, na nĩ ndarorire ngĩona nĩ harĩ mwarĩ wa ithe witũ ũmwe memba wakwa mwega mũno, Ngai akũrathime, onake nĩ athiĩte kwambata kĩrĩma. Na instructor ũrĩa twarĩ nake wa Kasarani Sportview anjĩragĩra ũrĩa ngũthiĩ na thimũ, tondũ nĩ mandigĩte ta mathaa merĩ, no makĩrĩkia rĩ twarĩ nao, no nĩ hakinyire handũ mahurũkĩte ngĩmakinyĩra, makiuga rekei tuongerere ndagĩka 15 cia kũhurũka, tondũ John nĩ hĩndĩ akinya na okirie mũcerere. Na nĩ ndirikanaga twarĩ na Reverend Rachel akĩndora akĩnjĩra ngũkorwo ndĩ ndereba waku, na tũgĩthiĩ, ona korwo reke ngwĩre nĩ Ngai maũndũ mangĩ. Nĩ ndakenire mũno nĩ ndagĩka icio 15 ndaheirwo nĩ andũ acio a Kasarani Sportview na instructor ũrĩa twarĩ nake, na makĩnyumĩrĩria mũno, makĩnjĩra ona nĩ wageria hihi
ona tutikuga nĩ ũguo tondũ no nĩma ndarĩ mũtige tondũ mathaa merĩ ngĩkinya nĩ makũrĩte mathaa merĩ mbere. Ũndũ ũcio ngĩigua nĩ wekĩra ngoro yakwa hinya mũno, na nĩ ndonire nake mũcirika ũmwe witũ gwĩtwo Pauline Njogi nĩ anjĩrĩte kwĩ hĩndĩ mambatĩte nakũu. Ngĩigua ũndũ ũcio wacokia muoyo ũrĩa worĩte, ngĩigua ũndũ ũcio wacokia ngoro ĩrĩa yathiĩte, ngĩihũria ngiuga ona nĩ ngũrĩkia, na wĩra wa ma nĩ ndarĩkirie. Na nĩ kũndũ twathire tũkonio ndege ya gwĩtia Ngarĩ, tũgĩcoka ningĩ ũkerwo icio rĩu nĩ njogu nĩ hĩndĩ iroimĩra. No andũ arĩa twarĩ nao makĩnjĩkĩra hinya, makĩnjĩra Bishop nĩ ũkũrĩkia, nĩ ũkũrĩkia. Na korwo matianjĩkĩrire hinya, ariũ na arĩ ithe witũ nĩ ingĩakuire ngoro. Ũguo ona arĩa tũtigĩte, rekei tũmanyite guoko, tũmomĩrĩrie, tũmere ai ona kwa mwatigĩire harĩa kũgũrĩrio 16 mũtikamake. Nĩ twambĩrĩirie ibuku rĩa Ezekieli, nyitĩrĩrai hau ũguo nĩ tũroka. Na nĩ twathomire maũndũ mana na tũgĩtaũkwo nĩ ũhoro wa kũguũrĩrio, na tũgĩtaũkwo nĩ ũhoro wa ibuku rĩa Danieli na kũguũrĩrio, na no twathomete ibuku rĩa Esteri. Na rĩu twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli, na tũrenda gũtaũkwo nĩ mũndũ nĩ mũndũ, na nĩ tũthomete maũndũ maritũ mũno, mamwe ma marĩa twĩranĩte na tũmenyete na tũtaũkĩtwo ithuĩ mũtangĩkorwo nĩ mũriganĩirwo. Ũguo ndũgathinĩkanie ngoro ĩyo, tondũ ona niĩ ndiathinĩkanirio ngĩambata kĩrĩma, ndiathinĩkanirio, ngĩkĩrwo hinya, ndarĩ na tũmaĩ twakwa, no kũu heho ĩrĩa yarĩ kuo ariũ na arĩ ithe witũ, mĩtĩ yũmaga nĩ heho kũu na gũkũ injinia. Bwana asifiwe sana. Ona ithuĩ nĩ kĩrĩma-inĩ twambatĩte, rekei twĩkĩrane hinya na tũgucie andũ aya aitũ harĩa twamatigĩire. Nawe ũkera andũ aku na andũ anyu, ũkamamenyithia nĩ gũkoragwo na Bible study thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Na no gũkoragwo na mahoya ma rũcinĩ na mahoya ma hwaĩ-inĩ. Ndũkaigue thĩna nĩ gũcokera mwarĩ wa ithe wanyu kana mũrũ wa ithe wanyu. Menya ngoro ĩyo nĩyo tũbatarĩte. Menya mwĩrĩ ũcio nĩ mwĩrĩ ũmwe werĩ twĩtwo hekarũ ya Ngai, na nĩ wega kũnyitĩrĩra hekarũ ĩno ya Ngai, nĩ wega kũnyitĩrĩra andũ a Ngai, ariũ na arĩ ithe witũ. Ũguo ngakena nĩ kũmenya mwĩna ũũgĩ wa Ngai, mwĩna ũtaũku wa Ngai, mwĩna ũnyitanĩri wa Ngai, na mwĩna hinya wa Ngai. Na ngakena nĩ kũmenya ngoro cianyu ti cia kũnũha, ngoro cianyu ti cia gũthinĩkania, ngoro cianyu ti cia kũharagania, ngoro cianyu ti cia mũthutũkanio wa iruka. Ngera Ngai tu amũrathime, tondũ kĩgongona kĩa Ngai ariũ na arĩ ithe witũ nĩ kĩritũ, nĩ kĩrĩ mbara nyingĩ, to kũrĩa na kũnyua kuonekaga wĩra-inĩ ũyũ tũrutaga, to kwĩhumba ona to maũndũ marĩa andũ meciragia. Nĩ kũrĩ mbara nyingĩ mũno wĩra-inĩ wa Ngai. Kwaya gũkorwo ona andũ acio kuga twakinyia kũgũrĩrio 16 na mũndũ akaga bado, tondũ ũcio nĩ ũrekĩrire ngoro yakwa kĩeha mũno. Mũndũ akaga bado, akaga kũmenya TV nĩ thinĩkanire, nĩ thirire, nĩ hũrirwo, nĩ kĩrĩ atĩa. Bwana asifiwe sana. Na mũndũ akaga information. Kwaya gũkorwo gũcoka gwitũ na thutha Ngai nĩ egũtũririkana na atũrathime.
na kwaya gũkorwo nĩ kĩambĩrĩria kĩa irathimo cia Ngai, na tũtikĩenda aruti a wĩra mũũru maharaganio nĩ Ngai. Ingĩenda mahonoke. Andũ arĩa Paulo atungataga kanitha-inĩ wa Aroma, thĩinĩ wa Aroma 10, amerire ariũ a ithe witũ, ũndũ ũrĩa nyenda mũno na hoyaga Ngai mũno nĩguo rĩ, no atĩ mũhonoke. Tondũ mwĩna kĩo mũno wĩra-inĩ wa Ngai, no kĩo kĩu kĩanyu nĩ kĩagĩte ũmenyo. Ndĩronire ti ihinda rĩa kũruma thũ citũ, ona ti ihinda rĩa gũciorota, ona ti ihinda rĩa gũcira mũkũigua ũguo. Nĩ ihinda rĩa kũhoera nginya thũ ciaku igarũrũke, cione Ngai, tondũ mwene kanitha hakuhĩ kũgĩra kanitha. Mwene ũhoti hakuhĩ kuonania ũhoti wake. Nĩ mwarĩ haha na ngĩmwĩra na mũkĩigua na mũgĩthikĩrĩria na mwandĩke ũũ, na ngĩtangatha nginya na kanitha-inĩ njatha-inĩ. Ihinda nĩ ikinyu Ngai aingĩrĩre matũũra marĩa mairigĩre. Ihinda nĩ ikinyu Ngai aingĩrĩre matũũra marĩa marĩ na ũhoi wa mĩhianano. No ndahũthĩrire kiugo gĩkĩ. Ngai aingĩrĩre matũũra ma Kalidei na ma Afilisti, nĩgetha hinya wa Ngai wonekane. Kĩrĩndĩ kĩrutwo na kĩmenye nĩ Ngai. Na ngiuga gũtirĩ handũ thĩ hena hinya, na hatirĩ handũ hatekũingĩrwo. Na ngiuga nĩ mĩaki na maaĩ na maũndũ maingĩ mũno na ithingithia cia thĩ, na Ngai nĩ atũteithie. Mũthenya wa ũmũthĩ Ngai ekwaragia ũhoro wa gĩthingithia bũrũri wa Kenya, na ndokĩra ndahoya mũno na ndera Ngai tũrekere mawĩgie na mawaganu maitũ, tũrekere mbara ciothe, tondũ nĩ tũnogete meciria. Ariũ na ithe witũ, nĩ tũrĩtwo nĩ hinya, nĩ twagĩte thayũ, nĩ twagĩte gĩkeno. No Ngai nĩ egũtũteithia na nĩ egũtwarana hamwe na ithuĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo kũnyitĩrĩra ngoro ĩno, mũndũ na ahota gũkorwo ndarenda tũmaĩ twa kũnyua natuo, kũmwĩra take heart, gũtigwo na thutha, ndũkamake, nĩ tũgũgũcokera. Ona gũkorwo ũrigĩtie mathaa merĩ, gũkorwo ũtigĩtwo nĩ mũndũ mũkĩhaika kĩrĩma nake mathaa merĩ, agagũcokera, agagweterera, agakũũmĩrĩria, ũndũ ũcio nĩ ũhoro mwega. Ũguo gĩkĩ nĩ kĩrĩma gitũ. Bwana asifiwe sana. Thĩ ĩno ndĩrĩ na thayũ, ariũ na ithe witũ, na thĩ ĩno ndĩrĩ na gĩkeno. Na nĩ ndĩrathaithire Ngai mũno thikũ ici itanakorwo ngĩingĩra mĩtambo-inĩ, na mwanyu nĩ aira nĩ tũkoretwo tũkĩhoya, na akorwo rĩngĩ nĩ njũkagĩra gatagatĩ, gũkorwo ndĩte ngahũna na gũkorwo ndĩna thayũ mũingĩ. Nĩ harĩ ũndũ ũmwe ndĩrerire Ngai. Tugaga atĩrĩrĩ, atĩ wĩra ũrĩa Ngai ambĩrĩirie nĩwe ũgũka kũũrĩkia. Ndĩrera Ngai atĩrĩrĩ, ona niĩ wĩra ũrĩa ũhete rĩ, nĩ niĩ ngũũrĩkia. Wĩra ũrĩa ũhete, tondũ ndihetwo nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, mimi nitamaliza. Ndũkũrengerwo gatagatĩ nĩ mũndũ, ndũgwĩkĩrĩrwo tũkũĩrwo nĩ mũndũ, tondũ nĩ matua Ngai atuire makuga wĩra ũrĩa ndambĩrĩirie thĩinĩ wanyu no nĩ ngoka kũũrĩkia. Nawe gĩtue matua makuge na niĩ wĩra ũrĩa ũhete nĩgetha tũtwarane nĩ ngũũrĩkia. Wĩra ũrĩa Ngai ũnjĩhokeire nĩ ngũũruta, na ngũũruta itarĩ na guoya na itegwĩtigĩra mũndũ, na itekũinamĩrĩra mũndũ, ona thamaki thĩ itekũmainamĩrĩra, itekũinamĩrĩra mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Ngĩinamĩrĩra Ngai ũrĩa ũrĩ igũrũ na Ngai ũrĩa ũhotanaga,
Ngai ũrĩa atĩ angĩthengia hinya wake ndũngĩtigara gathaa kamwe, githĩ nyuo mũinaga? Bwana asifiwe sana. Ndona kũnyitĩrĩra ngoro to kũmũhe mũndũ tũmaĩ twa kũnyua. Nĩ kũrĩ na maũndũ maingĩ mũno tũhetwo ũũgĩ nĩ Ngai tũbatiĩ kũnyitĩrĩra andũ namo. Nĩ kũrĩ na maũndũ maingĩ mũno tũhetwo ũhoti nĩ Ngai tũbatiĩ kũnyitĩrĩra andũ namo. Kwĩ hĩndĩ ngoro yakwa yainamire mũno na ĩkĩinama, ariũ na ithe witũ ĩkĩinama, ngerorera ĩyo nĩ TV, nĩ ainamana. Ũcio nĩ kanitha, andũ nĩ mawĩingĩrĩire marenda kũwatũrania, na ti ithe wa mũndũ wambĩrĩirie kanitha kana nyina wa mũndũ, nĩ Ngai. Maũndũ magagĩthiĩ ũrĩa mũndũ arenda. O mũndũ ũmwe thĩinĩ wanyu mwena-inĩ wa online wĩ bũrũri wa Gulf akĩndũmĩra audio, akĩndũmĩra maandĩko, ngiuga na thauti na githĩ Ngai nĩ wonaga, githĩ Ngai nĩ ũiguaga, ngĩra ngoro ĩno yakwa githĩ Ngai nĩ akũĩ, ngĩra meciria makwa githĩ Ngai nĩ agwĩciragia, ũramakio nĩkĩ? Bwana asifiwe sana. Kwĩ hĩndĩ mũndũ akoragwo abatarĩte o kiugo tu, kwĩ hĩndĩ mũndũ akoragwo abatarĩte o mĩhũmũ yaku tu, ũmũnyitanyite kĩande na haha ũmwĩra ũkĩra, nĩtũgũthiĩ, nĩtũgũtoria. Na ũndũ ũcio wĩmũhe kĩheo kĩaguo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai nĩandeithie ndikanehithĩre wĩra ũyũ wake. Ngai nĩandeithie mũno ndikanakwĩhithĩre we na ũrĩa ng'ũrũ wĩra-inĩ wa Ngai. Na Ngai atheremie wĩra ũyũ na ũnenehie. Ti nĩgetha nyonekane, ti nĩgetha andũ mecirie nĩ niĩ mwega mũno kana nĩ niĩ mũhonoki ũrĩa mwega mũno thĩinĩ wa thĩ. Ngwĩraga ndĩ mũndũ. Ti nĩgetha andũ mone ndĩ mwega mũno, ti nĩgetha andũ mone ndĩ mũthingu mũno, no nĩgetha rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩheo ũgooci. Ngai witũ nĩ Ngai, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai acio tũranyitanĩra nao thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, arĩa marerorera TV-inĩ ciao, arĩa marerorera mwena-inĩ wa online, Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ amwendete, na nĩ hĩndĩ ngwambĩrĩria kũ-highlight thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli 1. Na nĩ ndoigire Ezekieli arĩ mũnabii, na nũ ũngĩririkana ũrĩa ndamwĩrire mũnabii ũyũ atariĩ, mũnabii ũyũ wa Ngai atariĩ. Ĩ nĩ mũĩ Ezekieli nĩ mũnabii ũmwe wa arĩa anene no ndonekaga ta mũnene? Nĩ mũĩ nĩ ũmwe wa arĩa Ngai anenda na anahũthĩra no maonekaga ta matarĩ na impact? Bwana asifiwe sana. Nũ ũngĩririkana andirikanie ndamũtarĩirie mũnabii Ezekieli taũ? Bwana asifiwe sana. He mũini wa rwĩmbo wateithirio nĩ Ngai
Mbara nĩ nene ndĩ rũgendo-inĩ ngwĩhokete Ngai wakwa. Mbara nĩ nene ariũ na ithe witũ, no twĩ rũgendo-inĩ rekei twĩhoke Ngai. Na ndĩrerire andũ kũrĩa Njatha-inĩ, andũ nĩ manakaya mũno nĩ andũ arĩa moragaga mĩĩrĩ, nĩ andũ arĩa moragaga andũ kĩroho. Rĩu ikuũ nĩ ciumĩra ciothe cia andũ nginya me ngurunga-inĩ makĩhoya. Ndiũĩ kana nĩ mũmenyaga Saitani nĩ akinyithirie magũrũ mũtharaba-inĩ. Saitani nĩ amenyire Jesũ nĩ ambũ, no nĩ amenyire nĩ igongona rĩa kũmũtooria, nĩ amenyire nĩ igongona rĩa kũmũnina, no roho ũcio mũũru wacokire kanitha-inĩ na ũgĩthiĩ kuo na roho wa mahaki. Athĩnjĩri Ngai nĩo maingĩrirwo nĩ roho ũrĩa warĩ mũtharaba-inĩ, roho mũũru, tondũ nĩo maambĩrĩirie kwaria ũhoro wa mahaki na ũhoro wa kũnina ũira. Mwathani arogocwo. Thiĩi muge, makĩheo thigari mbia, thiĩi muge nĩ atũmwo ake marokire maramũiya ũtukũ, ti kũriũka arariũkire. Ndiũĩ kana ũĩ nĩ kũrĩ andũ mendaga kũinamania ũira waku, nĩ kũrĩ andũ mendaga ũrutĩrwo ũira wa maheni nĩgetha ũthire. No nĩ ũĩ kwĩ Ngai ũgũtũmĩire mũnabii ta Ezekieli, ũgũtũmĩire mũnabii ta Jeremaya na Isaia na andũ arĩa angĩ othe Ngai athurĩte na akamũra. Na anabii aya othe mena ndũmĩrĩri ĩragerera matũ-inĩ maku, mĩiyũkie ũkenete, mĩamũkĩre na ũgoce Ngai. Harĩa watihio, thiĩ wethe elastoplast, ũthiĩ wohe kĩronda kĩu wega, kana bandage cia mĩthemba yothe, na wethe surgical spirit wohe kĩronda kĩu, tondũ nĩ ũgũkena rĩrĩa kĩronda kĩu gĩkũma. Rĩrĩa ũkũigua ta wakararwo, mũkararo ũcio nĩ ũgũthira. Bwana asifiwe sana. Tondũ ruo rũrĩa rũrĩ kuo thĩinĩ wa kanitha rũtingĩhutĩka ariũ na ithe witũ, nĩ ruo rwa kĩeha na maithori. Thĩna ũrĩa ũrĩ kuo makanitha-inĩ nĩ mwĩyendo na mwĩtĩo mũingĩ na mwĩyũngũrũrio mũnene. Rĩu andũ maracindana na mahoya, kũmenyeke nĩa mangĩhoya thikũ nyingĩ, kũmenyeke nĩa mangĩhoya mathaa maingĩ, kũmenyeke nĩa mangĩrũgama mathaa maingĩ ta andũ arĩa mathomagĩrwo gĩkũnjo nĩ mũndũ gwĩtwo Nehemia. Ngai arotũteithia. Ta menyai wĩra ũyũ ti wa kũrutana gĩthũri. Ngai ũrĩa ũthuthuragia ngoro arothuthuria ngoro yaku na ĩgĩe na ũgacĩru na ũkinyanĩru. Ngai ũrĩa ũthuthuragia ngoro arothuthuria ngoro ĩno yakwa ĩgĩe na hinya mũingĩ na ũgacĩru na ũkinyanĩru mũingĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ũguo nĩkĩo tũrarekerio mũnabii ta Ezekieli mũthenya wa ũmũthĩ, tũmenye arĩ wa mũthemba ũrĩkũ mũnabii ũyũ wa Ngai, na tũmenye tũramũdescribe atĩa nĩgetha hinya wa Ngai witũ wonekane na ũtũrania wa Ngai witũ wonekane. Tondũ no nginya tũmenye ũrĩa tũramũdescribe. Bwana asifiwe sana. Nĩ tondũ wa andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai, na nĩ tondũ wa andũ arĩa Ngai atwĩhokeire gũkorwo makĩongerereka kanitha-inĩ na magĩkĩra kanitha hinya, twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli 1 kwambĩrĩria kamũra-inĩ ka mbere. Na ndinona mũndũ ũnjũkĩirie kĩũria, ndiũĩ kana nĩ toro mũthire, ndĩmũririe atĩrĩrĩ,
twa describe munabii Ezekieli atia. Bwana asifiwe sana. Maandiko maroiga atiriri thiini wa Ezekieli 1 chapter 1 verse 1 atiriri, mwaka wa 30 o mweri wa 4 muthenya wa 5 wa mweri ucio, riria ndari o kuu gukuhi na karui ga Kebari, twi hamwe na andu aria matahitwo ri, iguru rikiemuka na niĩ ngĩkĩona cioneki cia Ngai. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Mũndũ ũyũ wa Ngai nĩ ndona Ellen Wambui nĩ acokia Ezekiel arĩ mũnabii na mũthĩnjĩri Ngai, na nĩ arutagĩra Ngai magongona. Amen. Ngai witũ akũrathime na gwĩke wega Ellen Wambui. Bwana asifiwe sana. Na he mũndũ ranjĩrire nĩ amakaga mũno tondũ nĩ njũĩ marĩtwa manyu mothe nginya ma kĩbandĩ gatagatĩ. Mũrĩithi oĩ ng'ondu ciake ciothe. Ta rĩu harĩ hũrĩire thimũ ũmũthĩ, ndamũhũrĩra thimũ ndamũria nĩkĩ ũreka. Mũndũrũme ndikũmũgweta thĩinĩ wa Ngai. Nĩkĩ ũreka? Tondũ Ngai andeithia moko maku nĩ mathaha. Anjĩra ndĩ kĩgongona-inĩ kĩa masturbation, na ndona thimũ yaku ndarĩra mũno na ndoigĩrĩria mũno. Ndamũhũrĩra thimũ ndamwĩra Roho wa Ngai ndahithaga andũ ake ndundu, na tondũ nĩ ũranjĩrĩte ngũhe next week ũhoro-inĩ wa maruta ma first fruit, ndũkambe kũruta tondũ moko maku nĩ mathaha. Twaria mũno ndamwĩra he ihinda. Ngai nĩ njĩtĩkĩtie ndahithaga ndundu. Ndahithaga ndundu. Na ũhoro wa ũnabii wa Ezekieli warĩ mũritũ mũno, tondũ ona gũtirĩ ũngĩ wanagwetwo ta mũrũ wa mũndũ. Na mũrũ wa mũndũ kĩrĩndĩ gĩothe kĩũĩ nĩ Jesũ Kristo, no Ezekieli nĩ adescribirwo ta mũrũ wa mũndũ. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ weciria nĩkĩ gĩatũmire, tondũ mũndũ ũyũ arĩ na ũũgĩ wa ũnabii. Nĩ kũrĩ andũ manakorwo na ũnabii no matirĩ na ũũgĩ wa ũnabii. Nĩ kũrĩ andũ manakorwo na ũtungata no matirĩ na ũũgĩ wa ũtungata. Na nĩ ũbatiĩ gũkorwo wĩ field-inĩ ya ũtungata ũkaga ũũgĩ wa wĩra ũrĩa ũhetwo nĩ Ngai. Nĩ ũbatiĩ gũkorwo wĩra-inĩ ya evangelist no ũgakorwo ndũrĩ na ũũgĩ wa evangelist. Ũngĩkorwo ũtarĩ na ũũgĩ wa ũtungata, ariũ na ithe witũ nĩ ũbacagia kũndũ kũingĩ mũno, nacio nĩo mathinĩkanagia wĩra wa Ngai tondũ matirĩ na ũũgĩ naruo na wĩra wa ũtungata. Nĩ kũrĩ andũ angĩ nao meragwo gũtha nĩwe wĩ hakuhĩ, kana ũgakorwo ũrahũthĩrwo ta rũrigi rwa kũruta mũcakwe Kenya no ndũĩ. Na niĩ ngarora ũguo ngamenya ũyũ nĩ kũhũthĩrwo arahũthĩrwo ta rũrigi rwa kũruta mũcakwe Kenya. Mũndũ ũyũ gwĩtwo Ezekieli, kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ, mwaka wa 30 o mweri wa 4 muthenya wa 5 wa mweri ũcio, rĩrĩa ndarĩ o gũkuhĩ na rũũĩ rwa Kebari, twĩ hamwe na andũ arĩa matahĩtwo rĩ, igũrũ rĩkĩemũka. Igũrũ rĩkĩemũkĩra mũndũ ũyũ wa Ngai, na igũrũ kwemũka nĩ twaririe na ngĩkwĩra
nĩ toguo nyitithanĩtie gatambaya gaka ũguo ũgakemũra ũguo, kana kĩndũ ta icungwa ũrĩa handũ ha gũtinangia icungwa nĩ ũrĩa ũkoragwo na ihenya rĩa kũrĩa ũgaikia ciara ũguo ũkarĩemũrania ũguo igũrũ rĩkĩemũka. Na igũrũ rĩemũka harĩ mũndũ ũyũ wa Ngai ũgwĩtwo Ezekieli harĩ cioneki iria onire, cioneki cia Ngai. Ũguo nĩ kũrĩ cioneki cia andũ na cioneki cia Ngai. Nĩ kũrĩ na kĩroto kĩa mũndũ na kĩroto kĩa Ngai, na nĩkĩo ndĩmwĩraga kĩroto gĩa gĩtheri. No ũyũ akĩona cioneki cia Ngai cia maũndũ marĩa magĩire na ũrutani mũnene mũno na cia maũndũ marĩa magĩire na hinya mũnene mũno wa Ngai, no ũtorania wa Ngai ũkĩonekana igũrũ rĩake na igũrũ rĩa muonere wa maũndũ na mũtaũkĩre wa maũndũ. We kĩoneki kĩrĩa wonaga nĩ kĩrĩkũ? Nĩ kĩa mũndũ ũyũ kana nĩ kĩa pastor wanyu kana nĩ kĩa Ngai? Nĩ kũrĩ andũ monaga cioneki o cia bũrũri wao, matikĩrĩte mĩhaka ya Uganda na Tanzania na Sudani na kũrĩa kũngĩ na Somalia, makinyagia cioneki ciao hau. We kĩoneki gĩaku gĩkinyĩtie kũ? Na nĩ kĩoneki kĩa mũndũ kana nĩ kĩoneki kĩa Ngai? Bwana asifiwe sana. Mwathani Ngai witũ arotũteithia twĩrirĩrie kuona cioneki cia Ngai. We ndiũĩ ũkwenda kuonaga cioneki cia andũ kana cia Ngai. Maandĩko makoiga thĩinĩ wa ibuku rĩa Akorinitho wa mbere 13, hakĩrĩ ũguo-rĩ, ona ingĩtuĩkanithio magathiomi cia andũ ona cia araika-rĩ, na ngoro itarĩ na wendani-rĩ, ndariũa ta kĩndũ kĩa rũthuku kĩrĩa kĩhũrithanagio gĩkagamba karagaca. Thiomi cia andũ nĩcio thomaga, ũthiomaga kana cia araika? Cioneki cia Ngai nĩcio wonaga kana nĩ cioneki cia andũ? No wone kĩoneki kĩa mũndũ ũrĩa ũthũire na ndatoro iraigua njũru ciake kana njega. Na ndũrona kĩndũ kĩũru ariũ na arĩ ithe witũ ta kũrota kĩroto kĩa mũndũ ũkanengera mũndũ ũngĩ atĩ nĩgetha amũkinyĩrie, ona mũkaguo kana arĩ mũthuriguo. Wĩ mũndũ mũgima biũ ũrona cioneki cia Ngai ũtwaragĩra mũndũ direct, gĩ kĩega kana gĩ kĩũru. No ngĩigua mũndũ ũroiga atĩ anga ngũgerera kwĩ Maria, anga nginya kwĩ Jesũ, anga ngũgerera ũcio tigana nake, ena rwake. Ingĩgĩa na ndũmĩrĩri yaku ndanikani mbogo, ndibatiĩ gũtinda ngĩgerera kwĩ mũtumia waku, tondũ niĩ ti mũtumia waku ngũtũmĩtwo kũrĩ we. Bwana asifiwe sana. No nĩ ũkoraga arũme nĩ mareigĩrĩra kũgĩa na ndũmĩrĩri cia thuri makanengera atumia ao, ũkamenya hau hatirĩ ũtheri. Cioneki cia Ngai inengeragwo andũ arĩa matũma cioneki cionekane, kana andũ arĩa matũmanĩrwo. Ezekieli ekũrĩa karũi-inĩ gake Baali hamwe na andũ arĩa matahĩtwo, kiugo kĩa Ngai kĩroiga akĩona igũrũ rĩemũka. Na igũrũ rĩemũka, cioneki iria onire nĩ cioneki cia Ngai. Ũmũthĩ thaa 10 cia gũkũ nĩ twahoya na andũ angĩ, ngurubu ingĩ yũmbire ya andũ atatũ marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Amerika, na manjĩra kwĩ heho mũno, kwĩna heho mũno, na kũrĩa kwĩna mĩaki kũrĩ na mĩaki mũno. Nĩ harĩ ũndũ ũmwe njĩrire Ngai, ndiũĩ nĩkĩ andũ aya monete kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church, ndiũĩ nĩkĩ monete harĩ niĩ, no no nyende Ngai wa igũrũ
no nyende Ngai mũrĩithi ũrĩithie rũrĩmĩ rũrũ rwakwa na ũrĩithie ngoro ĩno yakwa na ũrĩithie mwĩrĩ ũyũ wakwa ndikae kuonera andũ aya cioneki cia ũtonga, ndikae kuonera andũ aya cioneki cia ndora, ndikae kuonera andũ aya cioneki cia kũmarathĩra nĩgetha mahothe na marute mbeca ciao, no reke ndĩmonere cioneki cia Ngai na ndĩmere kiugo kĩa Ngai ũrĩa ũrĩ muoyo kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩcenjagia kana gĩkagarũrũka. Igũrũ rĩrĩ rĩngĩkenda kũnyitĩrĩra wĩra warĩo na rĩkũnyitĩrĩra, gũtabarĩra wĩra warĩo nĩ rĩgũtabarĩra. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Atĩ igũrũ rĩkĩamũka na niĩ ngĩkĩona cioneki cia Ngai, niĩ no nyende wee wonage cioneki cia Ngai. Ũtigae kuona cioneki cia teti, o cia teti tu no cio wonaga, o cia gwetha ngoga no cio wonaga, o cia gwetha subscribers no cio wonaga cioneki. Ngai arokũhe cioneki ng'ima ciake, Ngai arohe cioneki ng'ima ciake. Njari ũrĩa kũrĩ na ũrĩa ũkũhinga mũkĩonagĩra na maitho manyu. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩatũteithie. Mũndũ gwĩtwo mũnabii Ezekieli igũrũ akĩona nĩrĩamũka. Haleluya. Akĩona cioneki cia Ngai ũrĩa we. Nacio cioneki cikĩmũingĩra mũtwe na meciria. Ũgĩkorwo ningĩ nĩwakinya nĩwatuĩka ũrutani. Na nĩ hĩndĩ ya mũthamaki wetagwo Jehoiakini. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ rekei ndĩmwĩre, ona cioneki cia Ngai. Onai cioneki cia Ngai. Bwana asifiwe sana. Onai cioneki cia Ngai. Kĩoneki kĩa Ngai rekei ndĩmwĩre gĩtũmaga mũndũ mwĩrĩ ethithimũkwo. Kĩoneki kĩa Ngai gĩtũmaga thĩ ĩno ĩthithimũkwo. Ta rĩu kĩoneki gĩkĩ kĩonetwo mĩaka ĩrĩkũ nĩ Ezekieli, no gĩgĩthoma no gĩkĩigua rĩ nginya no mũthĩ rĩ, tondũ kĩoneki kĩa Ngai nĩ ũrethithimũkwo ũkaigua kiugo kĩu nĩ kĩritũ. Haleluya. No inyuĩ cioneki iria mũrona mũkĩnyuaga soda na mĩgate nuthu, tondũ nĩ cia kũrĩa na kũnyua. Kuhĩrĩriai Mwathani ũyũ na mũkuhĩrĩrie Ngai ũyũ mũrĩ igũrũ nĩ tondũ wanyu muone cioneki cia Ngai ũrĩa we. Bwana asifiwe sana. Ũmũthĩ ũyũ ndutĩirwo ũira nĩ my sister, tũciaranĩirwo. Anjĩra arathire kũhunjia haha Bigitiri, atĩ agĩthiĩ gũkĩaria na mũndũ moaine wa biacara, tondũ andũ nĩ brainwashirwo no nginya mahunjia mahothe na mahoterwo. Kiugo kĩu gĩkĩrire ngoro yakwa hinya mũno. Mũndũ ũcio wa biacara akĩmwa, we niĩ ndiendetie kĩndũ mũhunjia. Akĩriũka yona tarĩ Sadaka ndathira, tondũ ũguo nĩguo andũ matariĩ na nĩguo mahana. Agĩthiĩ harĩ ũngĩ akĩmwĩra, niĩ ndigũgũtuga ũmũthĩ tondũ ndiendetie kĩndũ. Noguo tiguo meciria make matariĩ, noguo tiguo meciria make mahana. Kwĩna ruo mũno wĩra-inĩ wa Ngai, tondũ andũ cioneki iria marona nĩ ciao, ti cioneki cia Ngai. Tarĩ kĩoneki kĩrĩa ndareheirwo gĩa Theophilus, atĩ ndĩronirio nĩ Ngai Theophilus yendetio ĩkagũrwo. Na nĩ hĩndĩ ĩyo nĩ mabangĩire na hau kĩoro, makaba mongĩabangĩire tebũru.
wakorwo nĩ ũrenda njĩra, reke igũrũ rĩemuke wone kĩoneki kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩndehagĩrwo ndũmĩrĩri na kĩoneki, ngamĩthikĩrĩria na ngiugaga ti ya Ngai. Ndirĩ mũndũ ndĩndacokithia ngamwĩra ti ya Ngai, tondũ nani nĩnjokaga ngatigwo ngĩhoya, ngera Ngai ũhoro ũcio ndaheo nĩ wa ma. Ũhoro ũcio waria nĩguo, kũrĩa rĩguo njugaga ĩĩ, na ngera Ngai nĩ thengiũ nĩ kũndũmanĩra, tondũ kĩoneki gĩkĩ na kĩroto gĩkĩ nĩ gĩaku. Roho wa Ngai aroge igũrũ rĩanyu, na mũrotuĩka andũ a kuona cioneki cia Ngai. Na ngũcokera ũkiuga ndamwĩrire, mwĩrirĩriei igũrũ rĩrĩ rĩhingũke nĩ tondũ wanyu, muone cioneki cia Ngai ũrĩa we. Mwĩrirĩriei igũrũ rĩrĩ rĩemuke nĩ tondũ wanyu, muone ũhoti wa Jesũ mũrĩithi, muone ũhoti wa ũthamaki wa Ngai, na muone hinya wa ũthamaki wa Ngai. Wĩrirĩrie wone kĩoneki kĩa Ngai. Nĩ muonete cioneki nyingĩ mũno cia andũ, no nĩ tondũ meciria manyu nĩ ũrĩa kũheretwo igĩte, atĩ ũingĩ wa maũndũ nĩ ũtũmaga mũndũ arote. Rĩu ũngĩkorwo ũkuĩte mũndũ na njĩra ya ũũru, ũngĩkorwo ũkuĩte mũndũ na njĩra ya ũmaraya, ũkũrotwo wakĩhikania atĩ ndĩronire ng'ania akĩhikia mũtumia ũngĩ, na ndĩrarota na ndĩrona ũcio nĩ Ngai, no nĩ tondũ mũkuĩte na njĩra ya waganu. Bwana asifiwe sana. Menyererai gũthũkio meciria manyu na roho mũũru wa ndamathia, tondũ meciria manyu kĩrĩa makuĩte na kĩrĩa matitikanĩtie nĩkĩo mũkũrota nakĩo, na iroto icio nĩcio mũkũrehe kanitha-inĩ ciambĩrĩrie gũthũka kanitha wa Ngai. Na nĩkĩo ngwĩraga niĩ ndirirayaga na kĩroto kĩa mũndũ, tondũ njũĩ Ngai waragia. Niĩ ndũngĩrota kĩroto gũkĩa ũnjĩre mũndũ fulani nĩ mũũru, ngũthikĩrĩrie, reke ndĩtuĩrĩrie kĩrĩra. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũiguaga. Ta njirai atĩrĩrĩ, ka Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie anogete nĩ gũtũhe ũhoro, niĩ Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie ndanogete nĩ kũhe ũhoro, ndanogete nĩ kwemũra igũrũ, nyone ũrĩa igũrũ rĩtariĩ na ũrĩa igũrũ rĩhana. Ũcio Ngai njĩtĩkĩtie, ndanogete nĩ kũnjarĩria. Ngai ũyũ ndanogete nĩ kũnjarĩria, nĩ Ngai hamwe naniĩ. Na rekei ndĩmwĩre nĩ ũgwati, tondũ andũ aingĩ nĩ metigĩrĩte kũigua Ngai anjĩra, Ngai anjarĩria, na kiugo kĩu nĩ gĩtarĩtie ũtungata mũingĩ mũno wa andũ, na ũgakora ndũngĩrũngĩka wĩ mũtungatĩri, tondũ ũkuga Ngai nĩ aranjaragĩria, mũndũ nĩ egũka gũthũkia kanitha, mũndũ nĩ egũka gũthũkia andũ meciria, rĩu ũgetigĩra kwĩrwo kĩu. Menya kwĩ Ngai waragĩria andũ iroto-inĩ na cioneki-inĩ, no nĩ kũrĩ cioneki cia andũ na cioneki cia Ngai. Mũndũ gwĩtwo Ezekieli akĩona kĩoneki kĩa Ngai, akĩona cioneki cia Ngai, na nĩ kĩoneki ona ũmũthĩ kĩoneki kĩa Ngai, ona niĩ ngĩgĩthoma nĩ gwĩthithimũkwo ndĩthithimũkagwo, onawe rĩ nĩ kũmakomakaga nginya nĩ ũhoro wa kũgũrĩrio kwa Johana, kĩu nĩ kĩoneki, ũcio nĩ ũguũrio. Ũgĩthoma ũkaigua atĩrĩrĩ, atĩ ũrĩa mũthamaki ũyũ ekire, ũrĩa mũthĩnjĩri wa Ngai ekire, ũkamakaga ũkauga nĩ makĩoneki kĩu kĩarĩ kĩa Ngai, mĩaka mĩingĩ mũno mĩthiru, na no ũrethithimũkwo nĩ kiugo gĩkĩ kĩa Ngai. Na gĩaku nĩ kũigua warĩkia kũrota na warĩkia kuona kĩoneki gĩaku, ugaga he tigiti, he fare, nĩ ndakinyia ndũmĩrĩri. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arogũteithia, Ngai witũ arokũhotanĩra, na Ngai witũ arotũma wone kĩoneki gĩake igũrũ rĩemũkĩte nĩ tondũ waku. Ngai atũguũrĩrie ũrĩa igũrũ rĩtariĩ.
Bwana asifiwe sana. Ngai arotuteithia. Rekei tuhoe. Ngai we ũrekagĩrĩria ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku. Ndeiga moko-inĩ maku. Nderekereria harĩ we Jehova ũhũthĩre ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra. No reke nyone kĩoneki kĩrĩa gĩ gĩaku. Njariria na iroto na cioneki tondũ wĩ Ngai. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Arĩria athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi na njĩra ya iroto na njĩra ya cioneki ciaku Ngai. Mahotithie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, no marũĩrĩra nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Ndehitha guoko-inĩ gwaku ngĩenda kũrĩithio na kũmenyererwo nĩwe na gũtungatwo nĩwe Ngai wa igũrũ. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ aromũrathima na aromwĩka wega ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Tũgũkinyia hau raini ũyũ ĩmwe na nĩ twacokereria mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV mũrata wa Ngai na mwena wa YouTube, na nĩ tũgũkorwo tũkĩ-highlight hanini ũhoro wa ibuku rĩa Ezekieli 1 nĩ tondũ wa andũ arĩa tũratigĩte na thutha kana arĩa tũrathiĩte mbere tũtwarane hamwe na tũmomĩrĩrie tũmere tũtimatigĩte mũno. Ngai witũ amũrathime na Ngai witũ amwĩke wega. Bye bye, God bless you. Nĩ ndĩmwendete nĩ tondũ wa Mwathani na mũgĩe na thayũ wa Ngai. Na mũthenya wa Valentine andũ othe tũratũngana njatha-inĩ nĩgetha tũthiĩ tũ celebrate arĩa aitũ matarĩ na athuri, arĩa aitũ matarĩ na atumia, na arĩa makuithĩtie athuri na arĩa makuithĩtie atumia, na Ngai witũ ameke maũndũ mega. Ũguo andũ othe tũtũngane kũu na ndĩretĩkia Ngai nĩ agatũteithia. Ũhoro wa mweri 7 ũrĩ oho monthly prayers na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Naguo mweri 9 nĩguo tũkarĩkĩrĩria ũhoro wa maruta maitũ ma first fruit, na gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire njĩkĩre mweri 9 tondũ date ĩno ya mweri 9 mweri wa 2 yaringanire na mũthenya ũrĩa ndaitĩrĩirio first anointing. Mweri wa 2 mweri 9 1986 nĩguo ndaitĩrĩirio maguta ma mbere thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa AIPCA Gathanjĩ hau twakĩte hau Mũnjene. Ngĩona tũtatirĩ bata wa tũrĩkĩrĩrie ũhoro wa first fruit mweri 2, tũrĩkĩrĩrie hĩndĩ ĩyo mweri 9, tũthũngũthie kĩondo hĩndĩ ĩyo mweri 9, arĩa marutĩte marute, arĩa matarutĩte makĩrute, na arĩa marutĩte tũthũngũthie ciondo hamwe nĩ tondũ wa igongona rĩu. Na njĩre Ngai, ndirikanie Ngai mũthenya ta ũyũ nĩguo warĩ mũthenya ũrĩa ndaitĩrĩirio maguta. Mĩaka nĩ tũgũtara nĩ mĩaka igana mĩthiru gũgĩkinya hĩndĩ ĩyo 1986 mweri wa 2 mweri 9. Ndirĩ na celebration ndĩ nayo ya anniversary, nicio ndigũ celebrate mwende kana mũtiete, no nĩngera Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa kũhe ihinda rĩu na kũreka o mũthenya ta ũcio ndathime athuri aya, ndathime atumia aya, ndathime anake aya, ndathime ciana ici, ndĩmathũngũthĩrie kĩondo mũthenya ũcio, na Ngai ũndeithie gũthũngũthia kĩondo ũrĩa kĩagĩrĩire mũthenya ũcio, na nĩgetha maguta maya magũkinyĩrĩre wĩ kũrĩa ũrĩ na makinyĩrĩre nginya rũciaro rwaku rũrĩa rwĩnda na rũrĩa ũciarĩte na rũrĩa ũtaciarĩte. Wĩhoke Ngai tondũ nĩwe Ngai ekũrathima. Mwathani arogocwo mũno. Arĩa matarĩ na ciana mũtikaigue mwĩnjae ũhoro. Igongona rĩu rĩgakorwo thĩinĩ wa kanitha-inĩ witũ wa Njatha-inĩ kũrĩa Theophilus Church. Ngĩrĩra Ngai nĩ thengio, nĩngera Ngai nĩ thengio. Thiĩ ũgoka tũnyitanĩre hamwe. Ndiũĩ ũrĩa Ngai aharĩrĩirie, ndiũĩ ũrĩa Roho wa Ngai aharĩrĩirie, no nĩ ndĩroigire twĩkĩre mũthenya wa gũthũngũthia ciondo citũ mũthenya ũcio mweri 9 mweri wa 2, na ngakũririkania ngakwĩra mweri ũcio mweri 9 nĩguo mũthenya ũrĩa ndaitĩrĩirio maguta ũiguaga ngiuga, na Bibilia ĩyo ndĩ nayo gũkũ nĩngoka nayo nguonie. Ndaheirwo Bibilia ĩyo nayo imaga ciringi 50 hĩndĩ ĩyo mweri wa 2 mweri 9 1986. Ĩraringana wega na mũthenya wa Sunday, ĩraringana wega na kiumia kĩega. Ndĩrona tũnyitithanie ũndũ ũcio. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega
na maguta meruo no kiririkania Ngai haria wamurirwo no kiririkania Ngai haria waitĩrĩirio maguta nĩngamũthomera maandĩko nĩkĩ gwĩkĩkaga no ti kũrĩ andũ othe nĩ kũrĩ Mũisiraeli Mwathani arogocwo na ti kũrĩ Mũisiraeli wothe nĩ kũrĩ Mũisiraeli mũthĩnjĩri Ngai Mũlawii ũguo hena wĩra ndĩrendwo Ngai hena wĩra ndĩrendwo neane hena ũndũ ndĩrendwo njĩkĩre andũ na hena wĩra ndĩrendwo ndutĩre Ngai Mwathani Ngai witũ arogocwo na rĩkorwo mwagaya ũndũ ũyũ na rĩkorwo mwagaya anointing ĩno na rĩkorwo mwagaya ũthĩnjĩri ũyũ na to ũthĩnjĩri tu mũthĩnjĩri Ngai Mũlawii Mwathani arogocwo na nĩndĩmũtarĩirie ũhoro wa thĩnjĩri Ngai nĩ aingĩ na nĩ marahũyũka mũno no ũhoro wa ũthĩnjĩri Ngai mũthĩnjĩri Ngai Mũlawii nĩ ũhoro mũritũ mũno Ngai amũrathime na mwĩke wega na Ngai witũ amũtoranĩrie na mwĩke maũndũ mega ũguo mũthenya ũcio nĩguo tũka-finalize ũhoro wa first fruit na ngagoca Ngai mũno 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 nĩ tondũ wa date ĩyo ĩringanĩte ũguo ndĩ kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus mĩaka ĩyo yothe ona ndirĩ ndakorwo ngĩciria kana ngĩririkana ngera Ngai nĩ thengio gĩkĩ nĩkĩo kĩgongona kĩrĩa wanjĩhokeire kuma rĩrĩa ndaitĩrĩirio maguta mweri wa 2 mweri 9 ũyũ haha harĩ o wĩra ndutĩte ũrenda njĩke atĩa Ngai ũrenda ndwarane nawe atĩa Mwathani ũrenda kĩrĩndĩ gĩkĩ ndĩkĩre atĩa ũrenda andũ aya ndĩmarute atĩa ũrenda andũ aya na ũrĩa nawe wĩrirĩirie kwamũkĩra rĩ ndũgũkĩamũkĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega nĩndĩmwendete na wendo wa Mwathani na hinya wa Ngai witũ ũroge igũrũ rĩanyu ũguo nĩndĩrona mũthenya ũcio wa mweri 2 mweri wa 9 mweri 9 mweri wa 2 nĩ mũthenya ona nĩ ũrakenia ngoro yakwa na ndĩrakirwo ũguo ndĩtorokera Ngai waringithania mũthenya ũyũ ũguo nĩkĩ githĩ Jehova ndũĩ githĩ ndũĩ gĩtũmi ũbangĩire atĩa tondũ nĩngakũririkania mathĩna marĩa ndarĩ namo ndĩ kĩgongona-inĩ kĩu nĩngagũcokeria ngatho tondũ ndamũrirwo itarĩ kĩratũ ariũ na arĩ ithe witũ ndaitĩrĩirio maguta ma mbere na slippers ndaitĩrĩirio maguta ma mbere na ona ti slippers tũcandũ twĩho twarĩ twetagwo njina ndutu na rĩkorwo mũndũ nĩ akoragwo kĩroto-inĩ akaiga indo ingĩ na rĩkorwo Bwana asifiwe sana na ndakwĩra rĩrĩa ndaitĩrĩirio maguta nĩguo ndutu ciambĩrĩirie gũthira gwitũ ndutu nĩguo ciambĩrĩirie gũthira gwitũ wĩtigĩre maguta nĩ marĩ hinya wamo Bwana asifiwe sana Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno Ngai witũ nĩ mũigua tha mũno na Ngai witũ nĩ arĩ ũhoti mũnene ũguo Ngai amũrathime na mwĩke wega na Ngai amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe tũrĩ mĩbango-inĩ ya gũthondeka studio nĩkĩo ũraigua kũrĩ na wĩra ũrarutwo kũrĩ na maũndũ tũratest na nĩkĩo ndĩronete ndikwenda kwamba kũingĩra nĩgetha tũhote kũrĩkĩrĩria wega twatua kũingĩra wĩra-inĩ tũrute wĩra o rĩmwe no ngakĩgoca Ngai nĩ gũtwĩhokera mĩtambo ya Theophilus TV gũcoka gũkũ matũũra-inĩ na gũtũhe mĩtambo ĩngĩ ya Mũrata wa Ngai TV ĩrĩa ĩgũkorwo ĩkĩnyitĩkana matũũra marĩa Ngai egũtwĩhokera na matũũra marĩa Ngai witũ egũtũnengera ngakena nĩ kũmenya kĩrĩa Ngai witũ arathimĩte gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũkĩruma na kĩrĩa Ngai witũ ohorete nĩ ohorete ũguo nĩ thĩna waku kuoha nĩ thĩna waku ũkũnoga tũhũ ũguo rathima wĩra ũrĩa Ngai ambĩrĩirie na ũrathime kĩrĩa Ngai witũ ambararĩtie nĩgetha wĩrathimirwo kuoha ni shida yako utafanya kazi ya bure ona kunoga moko tuhu na umenyere ndukagonyoke ciaro ukioha kana uhuguke miromo ukioha ohora wira wa Ngai urutike bye bye God bless you. Theophilus TV, Mũrata wa Ngai.
Johana wa mbere inya mũraini wa 12 ikauga atiriri gutire mundu uri ona Ngai twatũra twendaine Ngai ni atũraga thiini witu onaguo wendo wake ugagikinyanira thiini witu na nikio riu kanitha wa Theophilus Church Jathaini tutongoretio ni Archbishop John Githiri turagwetera igongona ria Valentine kuri atumia na athuri a ndigwa neo single fathers, widows kana widowers tariki 14 mweri wa keri mwaka uyu wa 2025. Mwathani Jesu akumio Ngai twanenehe mweri 14 ni twamwitira igongona ria single mothers na windows na widowers muthenya ucio tukiheo ihwa ni Archbishop witu uria turumbuitie ne tondu muthenya ucio ni arenda tukene tuyonagira angi magikena no ithue twina mundu ugatukenia ariwe Archbishop witu ni tukaheo ihwa ria wendo. Amen. Hau ha wendo ni mungiahura ruhiro wego na igwe. Muthenya ucio ni kwamura ni gutwamurira twamurite atukenie tutire twaheo ihwa no muthenya ucio ni tukaheo ihwa nigetha na ithuĩ ria wendo. Koguo singles na windows na widowers na aria mangienda mundu no tukahoerwo nigetha muthenya ucio tukagia tugakorwo twina gikeno tukenanire na aria makenaga. Murathimwo muno mugiuka. Maritwa ni Esther Muthoni ngahonoka na ngenda Ngai muno ngakena ni tondu wa kigongona kiria ndi ngimwitira igongona mweri 14 mweri wa 2 ria Valentine. Ithuĩ ni tugite na muthuri na ni tuhikite to ni tuguritwo ni Archbishop John Githiri na atumia aria angi makiheo ihwa ni athuri ao ona ithuĩ twina muthuri wa gugatuhe ihwa tugakenera undu ucio na tukagocera Ngai undu ucio. Thaingi athuri aria mena atumia makenaga atumia acio makiheo ihwa ni makenaga na makona na ithuĩ ta tutari kiene no twina kiene twina muthuri wa magegania twina muthuri wa bata uturutite kiugo agakinya nginya handu angirutira nigetha tuhe ihwa ona ithuĩ tukene uria mukenaga na ithuĩ muthenya ucio niguo tugakena. Amen. Twamwitira inyuothe nginya couples mugoka kwionera ni tumwiroreire ihinda inene na inyuĩ mugoka mutwirorere. Amen. Amen. Amaretwa njitagwo Grace Wangari mutumia muhonoku murekere mehia make ni Ngai. Nguga Bishop witũ abarikiwe tumbarikishe. Abarikiwe, abarikiwe, abarikiwe sana. Ngai twagocwo, Ngai ni mwihokeku. Kanitha-inĩ nĩ kũrĩ gĩkeno tondu aria matwaragwo na kuria kwi andu makuagwo we mutiũĩ ugatwarwo guo gakenio no rĩngĩ ũgũkenio nĩ mũthuri wene nĩguo ithe tiguo kai kimuragikira ona mutumia okorwo nĩ ũkenegio nĩ mũthuri ũngĩ na utiga from today tondu nĩ muona kanitha-inĩ waikara na ũthingu na ũtheru no ũguona wa gũgũke ithuĩ tukionete Bishop witũ Ngai akũrathime na gwĩke wega. Amaretwa njĩtagwo Grace Wambui nĩ tũramwĩta mweri 14 mweri wa 2 atumia ndigwa single mothers nĩ tũgoka tũnyitanĩre na Bishop witũ agĩtũhe kĩheo nĩguo tũgĩe mwĩhoko wa gũthiĩ na mbere. Nĩ tũnyararagwo tũkonwo ta tũrĩ ekũĩrwo tũngĩrũgama na mũthuri wene onagwo no kũmwenda ũramwenda o Ngai nĩ agũtũhe hinya tũmĩrĩrie na tũhote gũthiĩ na rũgendo. Amen. Tutikoretwo tũrĩ atumia ndigwa Ngai atoĩ tutikoretwo tũkwĩrĩirwo Ngai atoĩ tutikoretwo twĩ single mother Ngai atoĩ koguo tũtirĩ kĩriga he Ngai anĩkĩ atũrehete kĩgongona-inĩ Bishop agatũnyitĩrĩra agatũhe mwĩhoko wa gũthiĩ na mbere Ngai amũrathime. Njĩtagwo Daniel Gathu ndĩ mũhonoku ndĩ single father nĩngũkena ngĩmwĩtĩra Valentine mweri 14 twĩtĩirwo nĩ Archbishop John Githiri mwĩ karibu inyuothe single father single mothers na atumia ndigwa Ngai amũrathime. Amen. Nĩũgũka tũnyitanĩre tũhoe hamwe na twĩtĩkie atĩ Ngai nĩ atwendete ithuothe wĩ mũnyiti ũgeni.
kenagai hingo ciothe na muhoyage Ngai mutegutigithĩria na mucokageria Ngai ngatho maundu-inĩ mothe nĩ gukorwo ũguo nĩguo Ngai endaga harĩ inyuĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu. Rĩu Theophilus Church tuthiĩte ona mbere kũhunjia injiri ya Ngai o handũ hothe thĩ ya Roma. Ndanĩrĩra ndoiga wewe Ngai, ndanĩrĩra ndoiga wewe Ngai, na icoki rĩaku nĩ rĩega. Na nĩkĩo rĩu tũragwĩtĩra igongona rĩa mahoya ma o mweri kũrĩa Mother Church tarĩki 7 mweri wa 2 mwaka ũyũ wa 2025. Mĩhĩndo yothe harĩrĩirio kuoha kanitha na kuoha andũ aku nĩndamĩtuanga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Inyuothe mũranyite ũgeni tũgĩcokeria Ngai ngatho nĩ wendani gwata ũmenyereri wake. Nĩndakũinamĩrĩra ũrĩa ũinamagĩrĩrwo nĩ athuri arĩa 24 maturumithagia mothiũ mao thĩ makaruta thũmbĩ ciao makoiga gũthera nĩwe, makoiga gũthera nĩwe, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Tumuhoe na manaroho. Mũthamaki wĩyo thamakaga, thamakĩra atumia arĩa othe marĩ thĩinĩ wa Labour Ward, thamakĩra atumia arĩa othe maragĩa ciana, thamakĩra ciana iria iciarĩtwo ũtukũ ũmũthĩ. Gũtirĩ mũtumia ũtekũinũkia mwana thĩno yothe ya Ngai. Saitani ũrĩa ũkũbangĩte na ciana ici ndarũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ, ndoiga nĩndarega, ndoiga nĩtwaregana na magongona maku mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tumuthathaie. Tumugoshe. Na oroho makĩria twĩrute kũgerera maandĩko ma Ngai mũtũra muoyo. Rũng'ũrĩ kwanoneka gũtirĩ kĩndũ gĩ thayũ tiga mahiga, tiga rũkũngũ, tiga gĩko kĩingĩ, no ngakenera Ngai tondũ thakame ya mũriũ ĩraitĩkire ĩthambie gĩko gĩkĩ gĩothe, ĩthambie ũru ũyũ wothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Igongona rĩrĩ rĩgatongorio nĩ Archbishop John Githiri wa Theophilus Church na Theophilus TV na rĩkambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Ririkana nĩ kũrĩa Shiro, Ngomongo Marũrũ Center along Northern Bypass. Ngai arokũrathima ũkĩharĩrĩria gũka.